ili crack, alafu tire ikapast. Hiyo disc ilipasuka na pia ikapasua na tire. Ilipofanyika gari kwanza ilisway karibu itoke nje ya barabara. Ilipo stabilize nilikuwa nimeweka kando, but not sio kando sana, na nikashuka kutoa ni nini imetendeka. So nilishuka na 7 nikaenda kuweka nyuma 50 meters, alafu nikakuja kuhakikisha ni what happened. So nilirudi kwa gari ndani. During that time, as I started moving, I was moving very slowly, going to a secure place. Just it happened like a flash. Nikasikia something tu hit. Nishuka ndio nikasuka kuangalia kuna gari imeniingia nyuma na ni gari ya abiria. So I was shocked. Beyond, nilikuwa extremely shocked. Uguo niguo maundu mahana nga wa Njoroge no ni ndeto ngugithie na mbere na kurumanira nayo kuona kuri na andu angi maragithie na mbere na guthingicirwo kana guthaitirwo mathibitari-ini ngurani guku kaunti-ini ya Naikuru, na tutekuriganirwo ni ati mutino-ini uyu wa barabara haria urahanikiire mita igana rimwe kuma hau ni harakoretwo hahanika mutino ungi muthenya wa ira mathaa-ini ma rucini na urakorwo kiuraga mundu umwe na kugururia andu angi 10, na koguo ni giceceni gikoretwo na mitino kihiri kuona aya nginyagia riu nigikinyitie andu makiria ma 35 kuma mwaka uyu riria wanjiriirie aria mathinekanire barabara-ini ino itura-ini ria Kariandusi kwambata Kikopi guikuruka nginyagia Naivasha undu umwe nginyagia Naikuru. Koguo ni kuma Naivasha haria Kayore guikuruka nginyagia mucini wa Naikuru andu makiria ma 35 ni marikitie guthinekana gukinyiria riu. No macio ndire namo nguhundurire mwaro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ni ngatho cia mwanya Robert wa Maina na kia abitha munene wa ruhonge rwa gicukiro kia meri kuria mwena wa Mombatha Captain William Ruto aramukira urigiti thibitari-ini thutha wa gutungwo ni mutino wa barabara. Ni mutino uria uhanikire utuku wa gukia umuthi kuria kaunti-ini ya Taita Taveta kuria mwiritu wake uria maima nake akuire hau. Captain Ruto maima hamwe na memba ya family yake aria onao matigirwo na nguraro nini. Tugithie na mbere ni ati kurumirira gikuo kia uria urari mbunge wa kuria Karau David Njuguna wa Kiaraho, kamiti ya ithurano IEBC ni rugamitie wandikithia wa ikia kura gicigo-ini kiu ni hamwe rugamitio kuringana na watho uria wathiriire itanyitwo gucokereria thutha wa githurano kinini gia tabanio. Mwandiki witu Simon Ngure ari na uhoro uyu makiria. Komishoni ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC ni rugamitie mihango ya wandikithia wa ikia kura gicigo-ini kia bunge kia Olkalau kuma tariki 30 mweri wa gatatu kurumirira gikuo kia mbunge wa gicigo kiu Njuguna wa Kiaraho o ari kuringana na watho. Aikari mwena wa Olkalau maugite ona wakorwo mihango yo ni rugamitio no maguthi na mbere gwithagathaga niguo makahota guthura mbunge ukuhota kuiganira ithenya-ini ria mutigaire Njuguna Kiaraho. Tondu riu ni ciambite kurugamio hindi ria ikuhingurwo moe kura kwa uingi nigetha tucohote gucoka gwithurira mutongoria ungi mutongoria ta Kiaraho. Nimere kwerethogiria atiriri ondu na ihinda rĩaguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuomboreza na gũgakorwo na ihinda rĩa siasa na gũgakorwo na ihinda rĩa kuoya kura. Watu makiuga ati niko kadi yenyewe, unaweza kuwa kadi lakini wakati huu tuomboleze, lakini IEBC ikifungua sisi wote tukue kadi na tuchukue kura. Maugite itanya riao ni gukorwo na kampeni cia thayo na andu a Olkalau marekwo methurire mundu uria makwenda hatari guthingiririo. Na ni tureuria no ngihota ku fit shoes-ini yake tondu ni mundu ona andu mamumenyerete already. Wamenya tugirora na constituency icio ingi ni macenjetio guo atongoria gucenjia no for 3 consecutive terms we had only one person. Undu twarikireria kuhurukia mheshimiwa Kiaraho rucio ni nju ya IEBC ni gutwa ihinda na nigetha tucokereria mbaũ njithi mwitikire kuoya kadi na nigetha uria mukenda guikara mumenye ni inyue aingi mbaũ njithi thiini wa Olkalau constituency ni inyue aingi koguo nigetha hindi ya by election ya kinya Karau itu igaikara na tukagĩa na mũmbunge toguo twari na mũmbunge Kiaraho. Kahinda-ini o kau macaka ya muciini kwa mũmbunge ucio mwena wa Munyeki Olkalau ni marikitie kwanjiriria kuria mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua uria uri kamiti-ini ya uhaririria wa mathiko ekinyitie kuo kunyitanira na family, arata ona aikari ya Olkalau. Siasa twambe tuige kando riu, twambe tuhurukie baba witu dadi wa power. Maundu macio mangi ni ithuĩ twariho, ni ithuĩ twiho na ni ithuĩ tugakorwo ho. Siasa ni tugacihura hindi ya siasa. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria migunda-ini kuria arimi ya makadamia marenda thirikari thengia watho wa kuhotomia kwendia magetha mao
thoko-inĩ cia nja wa bũrũri na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Marauga watho ũcio ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrenda mendie makandamia mao kũhĩtũkĩra mburũka cia gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kũmahatĩka. Arĩmi acio kuma kũrĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marenda minista wa ũrĩmi Seneta Mutahi wa Kagwe gũthĩngĩcĩra makaya mao nĩguo kũhanda ũrĩmi wao werũ. Moigĩte nĩkĩaya kuona maragũrĩrwo magetha mao na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 40 na 60 harĩ kiro, ũndũ ũrĩa ũramatwara hathara nene. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie nao. Tarũ tũragũrĩrwo na kĩbaũ nĩ kĩgũra kĩ twĩre. Na rĩu ũngĩthi gũkũ mĩgũnda-inĩ arĩmi mathĩnĩte ona matĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ thoko gũtirĩ ya makandamia. Arĩa maroka kũgũra maragũra ta kĩongo gĩtuĩku. Nĩ arĩmi a makandamia kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩcaka nĩ gũthũka kwa thoko ya makandamia bũrũri-inĩ, gũkũ matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa arĩmi a makandamia bũrũri-inĩ nĩwe Mũrĩithi Ngicabi mwena wa Gĩcũgũ, makiuga thirikari ĩna ũboti wa gũkorwo ĩgĩtĩkĩria agũri aingĩ nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩthira kwa imana. Niĩ mwenyewe na andũ megana ũna nĩ tũthiĩte gwa Kagwe tukageria kupulindi nake asuspend watho ũcio wa section 43 makandamia magũrũ wega kuma mwaka mũthiru no nĩ mũregu, nĩkĩo makandamia mathiĩte thĩ magakinya nginya ciringi 30 kũmwe thĩinĩ wa Kenya. Arĩmi gũtĩtegemeo ĩngĩ moĩ tigeo ya makandamia. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa agũri a makandamia nĩwe Johnson Mũcĩrĩ niugĩte nĩ makoretwo makĩgerania na thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtĩkĩria marũa nyingĩ nĩgetha mũrĩmi wa makandamia ndagathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Makandamia maitũ tutire thito, makandamia matirugagĩrwo ciana, makoragwo marĩ ma biacara na mũrĩmi etagĩra mwaka mũgima, no ndũkimwetera mwaka mũgima ũcoke ũmwĩre ndũrĩ na thoko na nĩ werire thirikari, kaĩ thirikari ĩno ĩrĩa yamĩkora mũtarĩ na mbeca mũreke investors akuma bũrũri wa Asia moke magũre makandamia gũkũ. Mweri ĩmwe mweri wa gatano thirikari ya China nĩ ĩratwehereirie tarifu ya kahũa, ya macani na ya makandamia, na nĩ mandĩkĩte ũguo makandamia. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩ marĩkũ na nĩ mama ya mahingĩrĩirio gũtwara? Nĩ marĩkũ? Mũcaina process ĩrĩa ekaga ya makandamia endaga ikandamia rĩrĩ igima o ũguo. No kũrĩ ũguo arĩmi a makandamia kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ marutĩte mũkana wa mathaa 72. Mathaa 72 makĩthira tũgũkorwo barabara tũrutĩte nginya nkũ atumia. Ondo Mutahi Kagwe section 43 ino ya watho wĩkĩrĩtwo aba ya gũkinyĩrĩria andũ ma makandamia mwene no wabote kũmĩtwara thĩinĩ wa parliament ĩthengue kwambĩrĩria Mũcaina acokerwo maracensi moka matũgũrĩre ngandamia tũgũkorwo na maandamano Kĩrĩnyaga yothe. Voterino Rũ FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Ijagania Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwagithio thayũ nĩ aici a mahiũ na ũici wa ica ikuhĩ ũtabanĩtio kwa mũtumia wa ndigwa Anne Mbũgua ũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ cia gũkama ciraiyirwo. Ekinaĩ acio ningĩ maracokire maratemanga ng'ondu igĩrĩ cia mũtumia ũcio na gũtiga ciakua, na aikari marenda borithi magacĩrithie ũgitĩri na kũhĩtana na ekinaĩ acio matanamatũngia hathara makĩria. Amos Werũ wa Mwangi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Gatũndũ. Ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ itũũra-inĩ rĩa Ijagania Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa aikari matigĩtwo magĩtara hathara itarĩ gĩthimi kumana na ngero ici. Wa ica ikuhĩ kũiywo arĩ Anne Mbũgua ũrĩa ũraiyirwo ng'ombe ciake igĩrĩ. Anne Njeri Mbũgua niĩ njiyĩtwo ng'ombe ngaiywo ng'ombe igĩrĩ na mbũri igĩrĩ iratemangwo na iratigwo cimba, koguo niĩ ndigĩtwo o ũguo itarĩ kĩndũ, na ng'ombe icio nĩcio irarĩ mwĩhoko wakwa, ũteithio wakwa, tondũ ithe wa ciana ciakwa nĩ akuire. Gĩko kĩrĩa kĩmũtũngĩtie kĩgirĩko kĩnene, amwe ekinaĩ aya maratigire nginyagia mathĩnja mbũri ciake igĩrĩ. Niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga ũteithio, ndutaga wĩra na moko makwa na ndiaga ona ndĩtũũra rĩrĩ nĩ ira ndĩtungumanagia ngaruta wĩra mũritũ nĩgetha mũtũũrĩre wakwa ũtuĩke successful, no rĩu mahandĩte ta manyunĩte moko ndĩrokĩra ngarigwo ngũrora nakũ. Na ng'ombe ici ciraiyirwo nĩ cia mami na tũrerete na thĩna mũingĩ mũno na ng'ombe ici. Actually tũthomithĩtie na gũkama, agokĩra tene gũkama iria rĩu endia nĩrĩo endagia iria rĩu nĩguo tũgĩkũra tũkona gĩa kũrĩa na gũthoma.
gũthoma. Aikari makiuga ati gĩko gĩkĩ ti kĩo kĩa mbere amwe aikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ maiyĩtwo mahiũ mao kwa ihinda ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Njĩtagwo Warũirũ wa Gĩthaitĩ na ndĩ mũikari wa Igegania. Ona tũgaitũra na haha rĩ no kuma haha tũrĩ waikũrũka na haha he mũtumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ. Airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ tagwo mbaire kũnũhwo. Haya na gwa Kĩmarũ ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakua ĩrathi. Haya rĩu ũyũ arokire araiywo arabu atiga atũratũrĩrwo mbũri igĩrĩ irakua. Unjire mũndũ ũcio ndanarĩa nyama ici nĩma na nĩ acitigationwa. Rĩu marenda borithi na maabitha wathani wa matũũra gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho amu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono ihinda-inĩ rĩrĩa ngero ici cikoretwo cigĩtabanio. Njuge njĩtagwo Ngigi wa Thũngũ niĩ no appeal ũndũ ũmwe kwĩ thirikari nyũmba 10 enhanced kana reinforced okorwo nĩ nyũmba 10 ĩkũheo hinya makĩheo kanyamũ kanini at least nao nĩgetha rĩrĩ makĩrangĩra matũũra makamenya mararangĩra mena hinya wa mũhuko. Ngiriboti la ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Igegania Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩithiranĩte nĩ ngũhũndũkana matemo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Ino nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Icitibuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũũtoĩ. Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Rĩu ihinda rĩa Easter nĩ ikinyu. Nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ona gũkenanĩra twĩ hamwe ithuothe. Maya nĩmo mahinda ma gũcokanĩrĩra hamwe ta bamĩrĩ, arata ona gũtua mahinda maya me ma kĩririkano. Na Easter ĩno bengi ya Equity nĩ ĩragũteithĩrĩria gũtambia gĩkeno kũrĩ arĩa wendete. Wathiĩ thoko, nduka, supermarket, petrol station, kũrĩa nyama choma, harĩa ũgũraga kinyuo, harĩa ũgũraga irio, thibitarĩ ona kana rĩrĩa ũragũra indo online ũkĩrĩhĩra na kandi ya Equity kũgerera Equity Till ukihũthĩra Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# rĩu ndũrarĩhio onaki. Tambia gĩkeno Easter ĩno na Equity. Rĩho ũtarĩ na pressure na kũrĩha nĩ free wĩna Equity. Bengi ya Equity nĩ ĩrakwendithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM na mwana. Reusas Kamwana wa Jenny Winston Studios. Tana tumuka Tandone reima mwere wako geakana Penda waku kairetu nyoko nyumania Endo waku kairetu nyoko nyumania Shiro Tukandikanie Waro ine yakwa ni uene kurendete Shiro Tukandikanie Waro ine yakwa ni uene kurendete Shina Maina tu
referi Shiro Tukajikanie Waraini yakwa ni uini kuendete Shiro Tukajikanie Waraini yakwa ni uini kuendete Iroko Wamodaka Kumakulia kile mambo Dola idiraka Dola idiraka Taigande aliengoro tanatuka Tandone raiba mwere wako ya kana Benda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Tukande kanie Moro ine akwa ni uene Ate waigawe mwana oreto Ni uranga itheta Yete kwa boi wa githongo gikugeithia kuma studio A. How are you? Na ndirehoka ni watidia wega githane gucina o'clock. Na turanyitwo geni kamwana mwenyewe. Kamwana wa Jeni. Shokera. Haragiuka wega biu. Kamwana wa Jeni. Abia kiajereria mwana witu. Windstorm Studios. Na wendo gagitukirire. Na niguo turahuthira rũthiomi rwa gũthaithana. Karibu sana. Karibu sana ni tutagwa boi wa githongo mwana wa muthamaki. Ndare ho guko no rwimbo. Iyo na gukumisi kuria kwa bale situ. Ndaigua njoke guko tururithia kidogo tu. Akirio mathaa mange maigana. Mere na ndagika 30 aya. Ndena kyoya shiro na ndukarege. Ona twasemania ni ukaeka hagi. Na kwahote kawetekire kisimwe Na kwahote kawetekire kisimwe Shiro Tukajikanie Goro ine yakwa ni uini kuendete Shiro Tukajikanie Goro ine yakwa ni uini kuendete Andro Wasi Flex Communication Gedelia Hadi mote mohore Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gukanga mwera nire ikufi Tugasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno bwiria Ngai nama Shiro Tukandikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tukandikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Johnny wa Precious Gadgets Kitegela Na otomani ogokinya Odehere gaka Hena netia gwito wiraini Ndererire musikwe na emergency Nabangite ngagutwara Mombasa Nabangite nitugathie nawe feri Shiro Tukajikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tukajikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Mambo Dola idiraka Dola idiraka Taigande aliengoro tanatuka Tandone raiba mwere wako ya kana Benda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Tukandikanie
ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Wacha na bathaka ĩno ndĩrehoka ndũrĩ mũndũ ũgwĩka ũru, ndũrĩ mũndũ ũgwĩka naĩ, tondũ ũmĩrĩri nene mũno handũ haha nĩ wendo, na Ngai atũteithie mũno atwagararie maũru tondũ nĩmo maingĩ. Oi mathĩ iyũire ũru narĩ rũciũ rwitũ rũkĩagĩrĩre. Ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Na wamenye andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra kũrĩa gwa cheza ũrabatara kũhihinya *770# na ũkamatigĩra wĩra wa kũratha mĩbira kũgerera AI system. Rĩu harĩa no ũgĩthiĩ na quick bet mbĩtĩka iria irathakwo cagũrĩrwo mara moja, na wagĩcagũra single bet system ĩgagũcagũrĩra na ihenya na ũgatuĩka mũhotani. Multibet nayo nĩ arĩa maigagĩrĩra matarĩ na ihenya, no twarĩkanĩra ũndũ wa bata nĩ *770# o rĩu. Mĩaka nĩ 18 gũthiĩ na igũrũ ĩna tũkĩgĩa na wũigĩrĩrĩki, tondũ ũngĩaga wũigĩrĩrĩki mũndũ wa Ngai nĩ ũgũtahwo kũrĩa mĩthako-inĩ, na tũrenda maũndũ magĩrĩre ti maritũhe. Githĩ ndũigua nginya nĩ wahũthĩrio? Ta hinya *770# o rĩu wone ũrĩa maũndũ megũkorwo me mathaka. No ririkana nĩ ĩraramatwo nĩ BCLB license number nĩ BK 0000856. No kĩnjarĩrio ũrĩa na bathaka ĩno ĩkahane atĩa mũndũ gwĩtwo Macadam Gĩcohi the engineer, ona mũndũ gwĩtwo John Waka headman. igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheria ngoro nĩ ũĩ Ngai. Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Ona John Gacuhi wa Mbũrũ nĩguo ũraiga mena Mr and Mrs Mũirũ Njoroge me United Supermarket Shomo. Ehonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũne Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Yendi mwendwa nyakabira ririkana ngĩkũhikia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku, na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ. Nĩwanjire maiyo torĩa Adamu agĩcindwo nĩ Hawa akĩingĩrwo gwati-inĩ, ngĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa mawairi mũngĩana mũhakũri wa bunda. Ainda tonini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ũngiugaga no wendo, ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo. Athuri tũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjambanio kiuga nĩwe ũhingĩtie, ndikwĩnyarara tondũ mũrinjĩiĩ ona kĩrĩa kĩhĩndĩ na rũhiũ rwa mũro. Kana kauga kwa twaciarĩte nawe Ngai arogateithiaga kũre na kĩrathimo, nĩguo ingĩgakweitagĩte mũndigithia ikanetwo mũimwo nĩ irĩngetwo mũtigairĩ. Tano nĩ ndana nĩ waimana rwanjora ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere, ũtũũro wa thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia tũinũke kũrĩ baba tũtwĩrwo.
aterere Jojosta ndokigeitheke muno wiko ndo wetorwa yali na kadwe ona kama wama speaker kile mukunya bini nigetha andu othe kuria mwena wa Kahatia maigue tuko ndani sana getha izo shinda o'clock bena wa Jerodi no najira momuthi ni birthday yaku happy birthday kababa Minister of Bad Decisions na Joan Chiwa Kegoa Thika Diva geitheka muno sana wa iri mugeana moa kuliva ndani uria ujabangio kiuga ni we uikitie ona muruithia ihi ona keroki ona muruithia ihi ona keroki wakeshi wakavie ndokegeitheke muno sana iyo na idini makada usinyaga wageshogi na kaire tukaria ka mwalimu nduro waje gugetagwo Jide wa Kirogo ya no kagira kijana igwetwa Karupesi Jose Karupesi hata yako na birthday urajera tuetwa dadi wanyu koguo maundu make mumaroragira hakuhe tikorai itha waja ndokegeitheka Jimmy Kirohe the senator aya magiuga mutigo wakane mwarogama ni undu wa material na ni umanyitirire logistics inda gedu wako ina wa Kamacharia negetoka gia kuma kuria mwana wa Kamacharia mathioya na githu kumagira Nyairobi kanairo sana no ngimucaria kahinda-ini tagakogu akoragwo moya kwa moya athiete guthie nigetha ndakae guthukia na guthahia maundu ai mwe kwa mwe nginya kwe maito wa gwitwo ngina na dadi wao wakinya mageithie eno na githe tista kana uraiga wathie miago kwe andu matigathukie ndetiria mahete aciari muciari ndagatinde aruthireirie thome tatokite muthenya umwe wa mithenya ndeteirwo ndacinie githura igũkĩona na andũ materigaine niĩ na mũhiki ũgwĩtwo Nyawĩra tũkĩambĩrĩria kũrĩa story ngĩmũria tũranirwo agĩthiĩ kũ na ngĩmũria kana nĩ ahikire na kĩhendĩti niĩ ngathiĩ kwao nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka Keni wako ibĩngĩaga kũmĩki pole sana Nyawĩra Friday ukwani vamuka na nigoka na kemenyithia nginya ndĩtũra Keni wako ibĩnya goka Juma ũkĩnjũrĩria hau thimũ-inĩ nĩkĩo ngĩndawenda kũrugĩra ngĩkwĩra nĩ chapo na mũcere na nĩngoka na mũrata wakwa nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka Keni wako ibĩngĩaga kũmĩki nilikutana na muhadhara tũkĩheo kĩndĩ ithuĩ tũheo na ndingĩagĩũkire ndĩ mũrebi tũkĩhĩndĩtie ngĩwenja wĩra wone nginya camba karĩa kwanyu nĩkabairio mwarugĩte njokie tondũ nĩndonete ngĩgĩa mũndũ nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka Keni wako ibĩngĩaga kũmĩki wena Munyaka tina uchumi uyu ukirugithia mundu machapo na mucere ucoke utire kama ile one mbare cianyu na muhiriga wakwa o kwanyu na rurenja wanawakilisha Murang'a wawakilishi thengio koina nĩ kũnjĩra ngeithi nĩ ũgũkinyia
atererera Joa Jenga ndirage kuona no kana family ya Jenga wa Gothome Gatundu South nawe ndukire kule Iraq Baghdad ona leo wewe hako dance suni ngoja Saturday tuta dance kinya tutahwo mai ciande kwa ihinda rĩrĩ tũtekeria nyinĩra harĩa nyinagera Eta wanko Ken wako ibe na hiyo hata amesema vizuri sana ni Sakura nderere inaga Sakura motigakia kumukua no rito aterere ciatigara ndaika 20 na nigetha thaa 8 ikorwo igikinya atondu ino ni thiguku ya Easter ndo twiga aciari matigatinde maruthiriirie haria thome nikithutina kiugo kaiye nigetha ugeke wega nitukuhoya ku understand tondu thutha uyu mundu wothe ni arakiona wa maitho ti wa ruthiomi ni mwatigiririe ahuri biashara nene mena indo ciao ni mwatigiririe andu angi ndike mawira mega muno mahinya mararuta mawira maguka makarehe mawega na mucii no kwa ihinda riri no twage gukorwo tukiri na mamwe ma maundu macio no ni tukumwendete o uria tumwendete andu a Ngai ritho rikirite kuhe tuthie tugageithia aciari tunyitanire na andu haria othe harabatarania no andu tucayanire ngoro guikaire atiri Bigine no mane kuhara Bigine no mane kureka Bigine no mane nitwainene no retikire mbeca ikwanyitanire muno
Panori wa inaina wa kirere araigua atangihura kahiga mateke araiga we ndangĩruta wĩira wa mũthemba ta ũcio atĩ the name is so big no mũhuko rĩ ũiyaia wakwa haina kakitu ndũthiũrie mũndũ ũrarokaga rũcinĩ agethũkũmĩra ciake cia mũthenya aracoka aroka arakorana na kĩhuhũkanio kĩroka kĩramũruta kĩramũikia kũnene mana nĩwe Ndithemba wetaga niaje boss kiongozi etigwa mwetaga Ndithemba nĩtũcayanĩre na gũcayanĩra kũrĩa kuona mama nĩtagũkũ kũrainwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo Zaweria wa Karũri mena mũndũ gwĩtwo Ngumo witũ na tondũ wa maitho twaigati wa rũthiomi ndũkanenda gũcokerithĩrio lesson imwe It is possible, my brother, my sister. Magathanika irio tamaka mang'aragu neninagwo na ithani ĩmwe tu ona ya mwaka mũgima mũndũ wa Ngai ũrenda tũikare na maũndũ mau mataratwarana nĩkĩ na Ngai ndatuohithanirie na kĩndũ gĩtaiganaine ati ũheo rĩtwa inene na kĩndũ gũtirĩ hau aje sasa wewe nĩ atĩa
ati twagairwo kundu kuria guothe kwega gwitwo manoru kundu kwenjoe kundu kuhandagwo irio na ikoimia tugicoka tugetua andu meho aria matataragwo aria menyi muno o gathani kairia tukirio gituki uria tugucoka tuikange 1 2 haha uguo riu kwa ihinda riri no gukaya no kurira na gutiri ungitheka ungi tondu ruria ruraririo ri ungiri ithe ona eto ruragikuriria nduge nduracenjanio thirigithathi hindingi wakimenya uria kwerirwo kuma kiambiriria ng'aragu ya mwakeni naguo na thani iyo menya gutua matua mataraguteithia no urathikiriria uria bururi urethariura muhuko guikaire atia mawira maria turutaga ngai nagenia yakumokaga riria ndahara na riria ndinacio gwakwa ngarutwo ni ukuru na riria ndinacio gwakwa ngarutwo ni ukuru iu ono ngeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndukaruma ringi ucio mucoraga na nyukwa indagucanuka ciakwa ndukaruma ringi atirire Julius Gikonyo wa Muraradia waiga wacege wa Gikonyo no arabairie gathaithire mageithike muno sana KK wa Kirigiti mwina Zikaranio kwina ene tugire aidu nigetha ruhia ruinamirire turareho ndonga gawira-ini ukanania mimi na ndari cia kinyoruri musarawe moyo ukagayania na nuthu atwanina ciakwa ciakwa atwarira nyukwa atwanina ciakwa ciakwa atwarira nyukwa iu ono ngeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndukaruma ringi ucio mucoraga na nyukwa nindagucanuka ciakwa ndukaruma ringi nafu wa Njoro geithika muno ciakwa cia kirori ndangithiri mundu gwitwa Nyoike makanika muno ona mundu gwitwa Mondo wa Kayore ona mundu gwitwa Mwatha Bob geithikai muno sana onkuwa gatia wetako mbakanui unywe ngogoyo ucoke unekie bara na miaka yakwa cimatima no irarega ikwendanga hakwo muhuni njurire tu ikwendanga hakwo muhuni njurire tu iuyo no ngeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndukaruma ringi ucio mucoraga na nyukwa indagucanuka ciakwa ndukaruma ringi njukite kuoya hiki yukwara kuririe kayarume mathirite mundu tari ngari uracie kurutana ku kana rendo ikio gatuike ngombo ya nyina kana rendo ikio gatuike ngombo ya nyina iugo no ngeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndukaruma ringi ucio mucoraga na nyukwa indagucanuka ciakwa ndukaruma ringi na nikio ngwiraga niegoi ikio karega ithindi mucoraga na nyukwa munde ndara mucoke munekie bara ondige kirumi guturia sangasangaga ondige kirumi guturia sangasangaga iuyo no ngeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndukaruma ringi ucio mucoraga na nyukwa indagucanuka ciakwa ndukaruma ringi esta karaja wa gwaka irio geithika muno uria kuria mwena wa Ruiru noraiga mama Ignatius na wajiro muire ina mundu gwetwo Pius Njoro wa Gituru
matikae kuigwo hanene nawe na isteno merwo mwi hamwe muno sana Goita wangu yule kule mwana wa Naivasha Karagita ndugeithike muno agashoe witu KK wa Kirigiti urajira tariki na 11 mweri-ini wa kana undu wa mbere ni kuga I do ukirikia kuga guo ruhia ruitike maguta maitike motungata norajira ni kuria kanitha-ini wa PAG Kirigiti Church. All the best. Muthurite koini wandu ukigeithika ciakwa nani na ndage kugeithia akiumira kiharo-ini etagwo Smart wa mamu nake gathenge akaiga ngoja kidogo. Mimi niko na jambo nataka kusema. Uthira ndagika icio igiri ciatigara mwana witu Siaoha, woi siaoha Vipia kamote na karatathi Siaoha, woi siaoha Vipia kamote na karatathi Tamba utigane na ndeto cia kuhoha na icio ingi ciothe uraiga twamba unjire atiriri who does this no ucio wikaragira ndarama akarurumia githemba giki ebuskiza Siaoha, woi siaoha Vipia kamote na karatathi Siaoha, woi siaoha Vipia kamote na karatathi Twaciarirwo na tũkĩrerwo hamwe Ngai agĩkũhe kĩũga kĩnene mwĩrĩ naguo kĩũtwara njimu ciĩga ciacenjio gĩthũkia itũũra mwĩrĩ naguo kĩũtwara njimu ciĩga ciacenjio gĩthũkia itũũra ciaoha woi ciaoha Joni kongwa twĩraga itinoma gacokaga twĩra ndangĩongiria Vipia kamote na karatathi Tamaka umo thamake ndagika icio tu mundu gwitwo gathenge utwitikirie twambe tukorwo tugithomerwo mohoro tondu thaa 8 ni arikia gukorwo ikinyite Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro Miaraho da inyanya cia miaraho go manyithie mamwe ma maria turi namo onjoria kuria muciini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni macakaite biacara cia gukorwo ciri thi mahinda-ini maya ma thiguku ya Pasaka moigite marari na mwihoko wa biacara cia kwarahuka kimera-ini giki indi namba ya aguri aria marekinya ithiite na mbere gucoka thi mathingatite thirikari kugathika mitaratara ya kwarahura biacara ciao niguo nari ciandikithie baita Salome Murugi ari na uhoro uyu makiria ahori biacara aya aria maritie guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu marauga ati matinakorwo makiendia mahinda-ini maya ma thiguku ta uria marerĩgĩrĩire thutha wa kuona aguri anini na makauga ati bahota gukorwo kurituha kwa garama ya muturire niguo gutwarire aguri gukorwo mari anini na uguo kuhutia biacara ciao na njira nene niturona wonjoria wi thi muno tutamenya niki na ni Easter na mahinda-ini maria mangĩ nĩgũkoragwo na warugari wa wĩra no mahinda-ini maya nĩtũrona wi thi muno nĩtuonete wĩra ũcio wĩ thi muno na makĩria na tũratanyaga wĩra no ũpike hĩndĩ ĩrĩa ciana cirahingire tondũ hĩndĩ nĩgũkoragwo na kawĩra hanini no rĩu wĩra ndũroka wega andũ no mararĩra mũno
Ũhoro wa biacara gũkũ nĩ ũtũrigithĩtie tondũ gũkũ kũrathiĩ gũkĩũmaga na gũtirĩ biacara irapiki mbeca tũraciona na andũ angĩ ikĩhetũka. Na harĩa ndutaga nĩ ndĩ bundi na reke ngwĩre nĩ kũritũhĩte mũno. Ũngĩkona mũndũ gũkũnengera wĩra nĩ ũratinda mũthenya mũgima. Kwa wakati huo sasa mimi nasema tulinganishe na miaka zile zingine. Rĩu nĩ maroria thirikari kũgĩa na mũbango wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũyũ ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kwarahuka kwa biacara ciao. Tũkahoya thirikari ririkane andũ tondũ andũ methĩ mũno matirĩ na wonjoria wĩ thĩ mũno nĩgetha andũ magĩcoke mathũkũme mbeca cia gũcokia ciana cukuru. Andũ a mĩario tũtikĩrĩmaga kana tũgeka cash crop witũ nĩ wonjoria na rĩu nĩtuonete ũndũ ũcio ũrĩa ũthiĩte thĩ mũno. Thirikari ĩthondeke uchumi nĩgetha mbeca ciũke gũkũ tondũ kwĩna wagi wa mbeca wĩ igũrũ mũno. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikaria matũũra ma irĩma cia Ngong kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mahingĩte barabara cia kũingĩra irĩma-inĩ icio magĩtetia gũthũkanga gwacio nĩ mwerekere matacũkĩtie mũthenya kana maratacũkirie mũthenya wa ira. Ndeto ĩrĩa ĩrahingĩrĩirie agendi arĩa marathiaga gũcera irĩma-inĩ icio marenda barabara icio igathĩkwo rami nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao hamwe na agendi ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Barabara-inĩ cia kĩingĩrĩro-inĩ kĩa irĩma cia Ngong nĩkuo mũingĩ wa matũũra ma kĩrĩma maraumũrũrũkĩte mũthĩ wa ira na kũhinga barabara cia kũingĩra irĩma-inĩ cia Ngong kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ici na haha agendi matirarĩ na wĩki tiga kũhũndũka. Ĩno barabara nginya na mwaru ndangĩkuĩka nginya ona thithino thĩna andũ kunya tũrahinyĩkana twatwara mateta twatwara story cia mbunua ciũkero na gũtĩ ũndũ wĩkĩkaga. Ũmũthĩ twamwatwĩta andũ a itũra rĩrĩ tumĩre barabara tuoneka nĩ tũkuona haki itũ kuma kũrĩ atongoria. Citizens of Kenya, we pay taxes in Kenya, we deserve to have a road. And we are tarmac road. Hatutaki Amara ambayo wanakuwa wamekuwa wakitengenezea hapa, wanajaza vumbi, imejaa mawe, hawatengenezi hata drainages. Mvua ikikuja inatengeneza potholes, imejaa watu wana service magari zao kila wakati, piki zinaharibika. Hata watu saizi watu pikipiki wanapandisha bei ya pikipiki kwa sababu kipita hapa zao zinaharibika, kwa hivyo lazima wa increase cost yao. Barabara haina drainage. So kukinyesha kama mvua yenye imenyesha juzi maji yote inakuja kwa barabara. So tumekuwa tukiwa petition tunawaambia kujeni tafadhali mtutengenezee barabara, lakini wamekataa na sasa miaka 3 imeisha bila kufanya kitu. Maugĩte ona thengia wa barabara ici gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ agendi arĩa mokaga kwĩrorera ũthaka wa irĩma cia Ngong ikoretwo irĩ ndiganĩrie. Tũrĩkaria kĩrĩma na nĩ tũrateceka nĩ barabara ĩno. To barabara ĩno bado nĩ ĩrogotaga igoti. Harĩa rũgongo ũngĩthiĩ ndũngĩingĩra kuma magana merĩ. Okorwo nĩ kũhũra mbica kũrĩa ũrĩhagio nginya ngiri 40, kuoya rwĩmbo kũrĩa, kuoya thinema, kuoya kĩ. Barabara ĩno nĩ ĩraingĩria mbia. Koguo nĩ mathondeke barabara nĩ mekĩre rami ũguo tu. Na rĩu makĩenda ciĩranĩro iria matũrĩte merĩirwo cia gũthondekwo kwayo cihinge amu maugĩte nĩ metereire kwa ihinda iraya. Katika Bungeri, Kajiado North na Kajiado West. Rĩu nĩ tũrogete mũno na hĩndĩ ĩngĩ no twahingĩte barabara ithuĩ tũrahoya thondekwo barabara ĩno na twĩkĩrwo rami na tafadhali. Tondũ Kukete nĩ marabanga kuongerera cuba ici gũkũ rũgongo na tũtigwĩtĩkĩra maciongerere matathondekete barabara ĩno. So ithuĩ twega tũtaikaria gũkũ tũriganĩire ihinda inene mũno. Kila mara tukienda kuomba msaada ya kutengenezewa hii barabara tunapewa promises ambazo hazitimii, na tunauliza ile pesa imekuwa ikialloketiwa hii barabara kwa hiyo miaka yote huwa inaenda wapi? Muthenya gwĩ kũndũ kinya ũtangĩhota gũkĩria mũrwaru na tũgakorwo na thĩna o thirikari yũkaga na promise ya gũtũra barabara-inĩ gũkũ tugeterera tu nĩ tũnagete. Aikari aya marongoreirie kũhinga barabara ici nginyagia mũthĩ wa Jumatatũ. Kama msipo act right now as government hili litakuwa mtindo sio peke yake, kisha tutakuwa hapa kesho kutwa bagi ile siku tunaingia barabara. Ngĩribotera Inoro FM kuma kĩrĩma Ngong Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩaria. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Sifao Mobility endia ngari cia Toyota Hilux riu mari na special offer ya Easter kuri customers ao othe. Kumenya ici na ingi makiria nyitania na ithui o rucini tukihagaria. Spread the joy na Equity. Muthikiriria maburaini maya mathiguku ya Easter, fegi ya Equity Bank nikuhuthiirie maundu megie marihi maku ugithie supermarket, inywiro cia maguta, mikawa-ini na kuria uthiaga gwikeneria. Kumenya ici na ingi makiria na uria ungiriha na kadi ya Equity nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Tarekenda buria marajira twi hamwe nao tondu ni wega gwikaguo ni ndona ngirwo Kamau Kennedy Kamu's family mugie na Easter njega mwe kundu gwitwo Kenyatta Road Magumu kundirerwo no gukena mundu gwitwo Mwangi wa Promise Butchery kura mwena wa Juja Farm arugamiriria andu othe a Juja Farm mwalimu ndiro wa Njogu geithika muno rajira no kurora ngundu o kuria guothe okiri ndukigeithike muno na wajira Karupesi ageithike onake hari ari na ainirwo happy birthday ndona mundu ya nake orajira gwitwo Agwa Pasenga arajira twi hamwe muno geithika mundu ya hora njira ritwa reku ni mwendia wa iratu wikura mwena wa Morondo na mundu yaho gwitwo egwitwo mundu wa Kayole naenda kuigwa rwembo rwetagwo ndi ndanogio niwe na ngwiciya ni ruru rweru no kaiga mugoiri kwanyu kugeithanio githagara kwanza kwi maitu anyu gwitwo Ngari wa Mbugua ni akigeithike muno sana na ngathi uguo ngingetagia ria mekwe Njugushu wa Githavai geithika hari mundu yaho ranjire gwitwo Njenga wa Kigocwa PCA Kangemi PK wa Mso na Ngu wa Kihingo Mattresses wa Muthoni wa Uji wa Kirere geithika muno na ni kwega na Easter na ngona mundu yaho ranjira egwitwo atia egwitwo driver thagia wa Kienjoya geithika muno sana na wajira gwithirie David Nyoro kana murefu ni conductor waku ngari ni KCH 205A geithika Njathiman wikundu gwitwo flyover ya Rubis ya flyover na ndirona undu meiri andu aige muno magitongori ni Joshua computer your wife eta Teresia Wambui Jose mechanic na mamekura mwena wa Ndonyo Njeru Mukungi ageithike muno makiria mundu gwitwo Muthemu wa Njogo wa Ishaga Shirutetu West onake waiga ageithike muno gitawal magona gaceri gaku geithikai muno ndona mundu ya gwitwo Roja wa Nyama ekundu gwitwo Karatina asante sana hari mundu ina ka newborn aki akona kampia na nikahi etagwo Munyiri wa Waya congratulations gakurega kiendagwo ni Ngai ona andu ndona mundu ya hora njira ritwa riake gwitwo Jambo wa Makutano ni ndakuona hari mundu ya hora njira gwitwo Sami Mahehe geithika muno na ni ndirakiona yo muthira-ini yo muragera kweli no tukugera aya hari mundu gwitwo Mburu Matigari ni ageithike muno onake ari kura mwena wa Nyiri mwandiki fundi wa Maela geithika muno na ni wageithia wa Kamanundo na mundu ya hora njire gwitwo Zakaya wa Subukia arajire kundu gwitagwo Maria Kani Mombasa pamoja na Zakaya wa Subukia na Hussein Dida ageithike muno kundu gwitwo Ngani Resort and Spa kuria mwena wa Subukia ageithike muno hari mundu gwitwo Gitawal Magona gaceri gake mageithike muno aginya bamwe wakigeithikire o gatagati-ini ka maundu macio makiri mothe ndona mundu ihahora njira na holiday twi hamwe muno egwitwo Joseph Charles ni ritwa ria Joseph Kamaru ni ria Joseph Kamaru aragwetete rwimbo rungi arakijira tukiri oro hamwe gacokia ngatho nikijwa rithire mahenya metagwo Njora Mburu sinikuwa naona Njora mwewe hapo aya mundu ihahora njira gwitwo Dr. Gashero geithika muno ari okuria mwena wa Lang'ata no aratungata no ararithia andu a baba PK wa Msoni gukuonete we huruma kwa chief gathi uguo nginya kuria kwa wana Die Hearts ngona mekuona baikarite wega muno magitongorio ni mundu ihahora njira egwitwo atiriri makianjirie hai awa ni wingi very well Kenya biha he mundu gwitwo Elijah pana ni ndona haria mukire thank you muno Steve Touch ni kuhuthia maundu Esther Karanja wa gwa Kairo mundu witwo Mzee Lining na mundu gwitwo Wanjiru Muina wa Bui Helen Mamba Ignatius mwandiki wa Hana Kohora wa Muya wa Nywike the Mechanic mundu witwo Jose Mukurino Kimotho Lefty ko ikama mundu witwo Samuri Maina Mataiga Mama Leon na mundu witwo Jenkins Mwangi Lea wa Kari Mrs. wa Jakoya na mundu witwo Joki wa Karish guka PC eda kuona wageshwa M-Pesa wa Mari John wa Kahedmen na mundu witwo Mary Michael Edu wa Kira Steve Touch mweshi wa Miri wa Muronga rugethwa koina wa Kamasharia Ketu wa Kagweti na mundu witwo Gicuru wa Raini eda
ndaku na mundu gwitwo Mashinda Resami wa Karura ka Munyaka baba Njao na mundu gwitwo Tabijeri Sukuria kwa Mwela Ija wa Kiserian Olivia Kefas Adeline Kashiri na ngona mundu gwitwo Mwari wa Gichuke Kahunye Joyce ona Gideon Wanyuike Mwene Rwaka aindona mundu gwitwo Nyiso wa Magomano Nancy na Nzi Monica wa Sunrise no ria hahuthaga inda mundu gwitwo Steve Touch ngacokia ngatho korwo nyuma hakuhi na ri ugianywa thota muiru haya ngagicokia ngatho tuthio na mbere na uko tunyitanire guku mucini wa tugino tana inoro Nyisi ndaku na Esther Ndegwa Joan Shi o the makirithini wa mubango witu mwega wa gucina no nginya tukine Kai baba andia
kwa gasuku Mamogiti ndagagaro haranoito na mwete mengeri ndoragia na maikeoa gikeno giaku giatuika maithori nama muriki wene ti mandathio totie gutotia muriki wene ti mandathio totie gutotia iwe yatia gutebia mwanake uri mwenda njeru ni wacemania na aria matendaga itheru wi mukonyore okuigana ni wa rucua muhiki wene ti mandathio totie gutotia muhiki wene ti mandathio totie gutotia iwe gitanda kwa gasuku Kamutugo mwanake we menyeririe kurumarumaga iretu ona ndure thoni nduri mbureki na ciugo cia urathoni muhiki wene ti mandathio totie gutotia muhiki wene ti mandathio totie gutotia iwe oragirwo amenyeka nĩ ombĩte mũka wene rwakĩmburutiragwo nĩ mũng'ong'oto mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia iwe nĩ atĩ atebio gũtebia mwanake no honokire wire mwonokia kũithe ng'onu-inĩ ciake nawe twenjũi ndĩani akumburanie mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia iwe njama unyuite njoyo kauana tawagoroka wahurirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia mũhiki wene ti mandathio totie gũtotia iwe yeni gĩtembe kwa gasuku inaitwa subukia atiriri mode urajira andu ni mecokia no makekũririkanwo na thigũkũ ya Pasaka mutumia waku gwĩtwo Beatrice na sisters ciake ciothe na iyo mami love me kule mwena wa Jujare umesema wasalimiwe wote Juje Mwirari na magetukinyeria ciothe kuu Mwirari na mamera tunawapenda sana tunatangwa shashani hakuye nawe kana wĩkũrĩrwo magego tũtige gũtotia nĩ twendaga kũhe andũ mĩkana
Rĩu ta njĩra mũndũ angĩthiĩ gũtata tũtia ĩnjũ wa mũrĩithi rĩ atũtonde birthday yake rĩ githĩ ũcio ti mũndũ ũtendete we ndũngĩhota kũrora ona mũndũ ta ũcio nĩ wene thoka ndindĩko tondũ we no ũmahekĩrĩra ĩ niĩ ndahota kwĩrwo no kwaria naĩ nĩwe kwĩ maũndũ itangĩtarana no gũtotia usiwai jipende tu na nini athuri thikũ ici matiana arĩa tene andũ a gwaka mũciĩ nĩ gũtharĩria ciana mwanake wake itanyo gakora no mũthuri anyitĩirwo mũkwanjũ nĩ kairĩtu kanini athuri airĩtu waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩana ona evangelist gĩtoka nĩ mũira twaria marĩa mangĩ no mangĩ tũmorotage marĩ o hau ndaga kwĩte kana kĩra airĩtu nĩ ngũmwĩra mũhanĩte o matatu kauwerwo kĩonie karũgama mwena-inĩ onio mbeca na gwakwe kauria na karwe tamesa tama waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya mũkũrũ kĩasi erireria ereni rĩkavendie mũgũnda waithaka karĩ we ũgeithĩtie ngai na guoko athuri airĩtu waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya mũthuri taconoka wĩithĩte mũkawa kona-inĩ ũgĩcomora ndakũnjokia rĩngũ mũthenya kwarigicio kĩmũnania gacuma gĩkorererwo nĩ ithe ngĩruoya gĩkombe athuri airĩtu waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya mwone itie mwetangi ndarora na kabiro mokwenda na gĩtabi tumesa tama waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya ĩno ndaiga kũgũtha rĩrĩa raimĩra irima ndiũĩ gũgwĩkwa tĩana nguona tarĩ mũtino kuna watho wa Ngai kwĩtia makusudi ndiũĩ kana nĩ atĩona kana nĩ haũrĩ athuri airĩtu waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya kĩa naihenya kĩa naihenya gĩkĩrĩra ona ngeithia Mbugima arĩ kũrĩa Kangwe merungu rwa kamũkorobia na mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Mĩcacu rĩu nĩ wa Mĩcacu kana nĩwe mwene kana nĩwe Mĩcacu
Nimanyaitheke sana. Na maina wa magoro waranjera ithuĩ no magoro tũrendia mweke. Ĩnju araiga tũtĩtĩrithia hau. Aya. Aya. Tatĩtĩrithia. Ti tondũ tondũ nĩ birthday yakwa mũndũ ũngĩ hau ambĩrĩrie gũtotia. Kakarege. Maisha maku niekerekania mwere wakwa na maisha makwa namo marĩa ngomatĩkaga tũmete mĩigua mũruti wa mĩigua ĩno no itũnjuge no Ngai tũrute Jesũ witũ etanagĩa maira kamũigua nake mũigua yothe nekere ruo ũguo noguo gathĩna na mathĩna matariĩ gũtirĩ mũndũ oro no mwendete thĩna oninaga gĩkeno gĩothe nginya kĩgoro no tarĩ na gĩkeno ngoro na thayũ ndarĩ kuona wega kuma kwa batu kũrĩa kũngĩ nĩ gwa ikoroku arĩa ikoroku mũndũ ũrĩa haĩraiti nĩmĩndio ya kiconi ethwo nĩ rũmĩrĩrwo mĩigua no ngayanie njuge nĩ mĩthemba ĩrĩ ya gũingĩrĩrio nĩ rĩngĩ ya kwĩrĩrĩra kũgitĩra nĩ kwega mũno kũrĩ kũhonia ya kwĩrĩrĩra nĩ njũrie tũngĩruma ũ wamenya ndũgacokie karaga kuma kine mĩigua no maingĩ ũkanagia na kĩng'otore ũtarĩ nakĩo maũndũ maku magakwama warora mbere yaku ona maũndũ matheri ũgatururĩrwo nĩ maica no ririkana wĩmũthece kaira Ngai amunyore mũigua mũigua ngĩkuona mũru nĩ ũrĩa wa wĩiru mũndũ wa wĩiru menyaga nĩ ũratheca rĩangĩ we wĩ mũthemba wa mũigua ũrĩa wendaga mwaki ũrĩa takenagĩrwo rĩo ngĩakĩona wega kĩmenyage Ngai nĩ ũrĩa kĩirwo wĩtuĩre cira mĩigua no ya maica no gĩtara ndengethira kĩũria kĩnene gĩakwa ũrĩa tũmĩgite atĩa njia zetu ziambatane na zake Mola tuliokosa tusamehe no tutakaze bora sitoingirwo nĩ nduma na irie na thayũ ndagerekania mwĩrĩ waku na maica maku nĩngerekania mwĩrĩ wakwa na maica makwa namo marĩa ngomatĩkaga tũmete mĩigua mũruti wa mĩigua ĩno no itũnjuge no Ngai tũrute Jesũ witũ etanagĩa maira
ndaigua birthday ne muharanda kundu gukuri ya karupesi ya enjo wa mureithi ya Njeri wa gathuri ari ukure mwena wa Dubai ino ucio ngi wa njire na birthday mutiuga ngenegetha tu maindira tu hamwe na ndirerwo we no nginya maindira happy birthday Price music nginya enjo wa mureithi ne ndakugweta wote walio na birthday leo turamuhoera Ngai rucio rwanyu rukorwo rwi ruthaka muno na tucokerie Ngai ngatho ni gutuhe miaka mingi ya thayo na gikeno. Happy birthday good people. Hata na PK wa Mso nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana kwende aje na dumu la maji nasije kakumwagia ana kapicha kako nitakapost wasokupenda itawakosta leo siku yako nishajikoki tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you sinyugi pombe leo taleo ni wape shombe walochelewa zikinipanda monde nitapepewa pembela ngombe au malewa ila usiforget kusema asante baba na mama walikukuza ukakuwa nakupa na keki kwa wema kulinde baba Maulana tukuombeana dua kapicha kako nitakapost wasokupenda itawakost leo siku yako nishajikoki tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you kata keki kata kata oh kata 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 keki ya jina lako kata walishinda wenzako kata tuko kwa ajili yako kata kata unilishe basi kata oh kata kata nifuate kata unilishe kata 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 unilishe ana kapicha kako nitakapost mali ni nyingi nyumbani kipi kimekukimbiza ona babio mamio wote wanakulilia mtoto peke yako nyumbani kipi kimekukimbiza ona babio mamio wote wanakulilia ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure tena kimwana hujui kuchuna na zile lawama za wale walokuzoeza ulikuja jana na leo tofauti sana tena bure yule wa jana wale tofauti sana dakika mbili mbele nyuma kichwa kinauma tena bure yule wa jana leo wa jana dakika mbili mbele nyuma kichwa kinauma
mwende tezi na omo marejeo ngamani. Amesema sana mama, dunia tambara bovu, unasali na shubiri, ujana giza na nuru. We mwana, wewe mwana jeuri sana, ulichokifata huko pata, umekosa ulivyoacha kwa baba yako mwana na mama yako mwana, kwa vichache ulivyovitaka, vingi ulivyoacha. Oh yeah yeah, unaona jitesa sana. Oh yeah yeah, unaona watesa sana. Right? My water. Chicks follow. Combinenga. Marcialo Soul. Guitar. Naleta lawama, wewe unaleta lawama. Naleta lawama, wewe unaleta lawama. Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki mwingine, aushi usiniache, usinitende mama, usipende mwingine. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo
ceceni hakuhĩ nawe.
safi eh? nawe tondu ndainira andu bathi gucaragiriria maritwa Shiro wa Gosho, happy birthday mama. Ona bena wa Jijerodi, happy birthday. Aria mararia ni maria. Joyce wa mama. Ndagitari. Gacero. Terore mwetiga kodera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana Oreira timo mothe wajero ebeste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana Jerry wa Uji salimia Jackie Washira arĩa kũrĩa Kirinyaga County tũkonete mwana mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabesa na mameciria ndiende kichwa ngumu ũndoragwo na wone atĩ niende njui hũre nderemirie nderi ciothe itũmagogo nĩ takĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana Seranero danarero semaona cia maheni kwenio enetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia henia tũiganĩre nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana nĩkũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana ndũkahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa wewe Modera ya kau nĩ gacigua arĩa me tũindo singa wena tũindo tũkiuge atĩ agethi Kariũki Mũcũthi
na Samuga Gatondo South Geitheka nago nagige wa Salayo na Vugo Fashion nako ndani sana ona muheshu wa mbere wa Morogoro nago na mundu ya hora njira ta gwetera muga githabo na githiro waciro akanyita ta wa gwetwo bila wa Salayo ona sister yake gwetwo Miriam emuna wa Nakuru matike geitheka no na ito tirenda ate mundu okibugete uri arauga buge murezi geitheka muno ikondo gwetoka juko Kamwangi Gatondo notha nago na mundu ungi nake we ahoraiga githirio patron murithi wa Kangara muno sana ni wa muna ni akigeitheke muno ona cio na ito igatwakinyia hau mundu oke no thiu gutindo teme tegithaka no thiu ria wenye mai hake maguta bekerega kuo karia kega weore maracio ningewega ona ni Easter ngepresadi oikeno umuthini muthi wa gucainithia urarwimba tuine ni gucainithia timio karithia thini tucainithie kabeo wake bishoi no waigua maundu ni gucainithia mbeca ciakwa iga wega ninguthukumite na minoga ingĩetha riũa-inĩ na ndĩrĩ okuo ũmũthĩ mananie mũthamaki ũmũthĩ mananie mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie Alex Wainoro Nyahururu geitheka muno sana ona mundu gwetwa Dimilo na Pius Joro wa Geturo geitheka muno sana iga presadi oya ikeno tokeria mwiri waku ngatho ũceracerie thĩ ũmenye maingĩ kena na mũhiki ũrĩa wendete ũthiũ nĩ njamba ĩrĩa we wendete ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie Masha wango igwetheka geithaniria Joywin Chemist acio maikaraga mitambo-inĩ ya Inoro FM waambie tunawapenda sana ajiga wega oiki mũthako ũcio nĩ wakwa njĩtĩkĩria tu ndĩganithie ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie John Wairia kuma Kamuka Vigoda geitheka muno no wero wa kuma Mwea Nyamidio na Geraiga tuko ndani sana iga presadi oya ikeno ĩkĩra volumu tũine rwĩmbo reke mbeca ciaku igũkenagie gĩkene wĩkenio tũre wega ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie timio karithia thĩ nĩ tũcainithie mundu gwetwa Kibishoi witu Baba wa Irimbo geitharia muthuri gwetwa Irungu muno wa Muigai Inn ona Jack Mama geithio muno sana nĩndĩramona ũrĩa ma weekend maharĩrĩirie wega andũ magacainithia rwĩmbo rwĩ igũrũ kana atĩa Njeri wa Gatanga ũyũ ũtakĩrĩ wa Acuria ngĩũĩ gũtũthondeka wega sawa no kĩnjĩrĩre sister Winnie onake agokota ũguo rũciũ geithĩkai mũno nĩ mwĩkaga wega nĩ gũikara ceceni-inĩ ya Inoro metagwo Muigai Inn team Kenyumba team mageithĩke marĩ othe kuma mwena aruti wĩra othe kũu na the patrons nĩguo metagwo kana njarie gĩthũngũ rũĩ mũndũ akĩaria rũthiomi rwene nĩ ecukaga he mwene kagenyi marĩ nĩguo metagwo acio nĩ clients kana customer a Muigai Inn nao mageithĩke sana Karoli Kairũmiri geithĩka mũno
onago na mundu wetu Sister Jamuma Shiro na katoto kake Manyanga wa Tangi 5 ayothe marajira mekwira njire makwito ni ndere uretwo Kariuki ngari ni KDG 017B ya kuma Maera ni madagithika muno ngeithi cio ciao na ndrona mundu ya gwitwo Gacara wakirita na Jane Gacara na arata othia Jackson Kivande uraiga rwimbo ruringithio wega pio rwake rwetagwa Rumeha Tube Zeki rurutikiriro ithari riri tondu riu no ngeigua twagitigirira kuria turacainithia tondu ni mahinda mega muno ma gukorwo andu magicainithia korora gicainithio ro kirio ro wiki uguo gakiuga icano kirio gatiga ria ngimarituka no thina mararika matuni mwena kuria turikaniria andu acio magaikirio ritho tugatigirira andu othe ni maikarite wega nigetha nayo agikorwo na thayu na kiria kanyamu karia kanini winako kana karia kanene winako hapo vipi ni thaa njega muno cia uko tugithomerwa mohoro tondu ni yarikia kwihanda thaa 9 cia meraho guku ni muci wa tuginotana Inoro FM ni ndirona Ng'ang'a wa Njoroge eharirie kwihariria atigirire ni atumenyithia bururi-ri uikaire atia kinyanagia na hau tokinya igua mwateta muno amoigaga bia gutiri amoigaga guikaire ngaithire cia therera ona noguo amba itho tugire ti waruthio mi arabu riu tugeka atia Inoro Miaraho. Da keda cia miaraho go manyithie mamwe ma maria turi namo mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa maguta Liban Mohamed abitha munene wa ruhonge rwa maguta Joe Sang na muruna wa ruhonge rwa kuramata thuguri ya maguta bururi-ini Epra Daniel Kipto ni matiga wira maabitha acio atatu matiga wira nduku imwe thutha wa guikiorwo ni maabitha DCI magicukirwo mahitia ma kurehe maguta matakinyaniire ikiro bururi-ini na ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro munene wa rutwiro wa muingi Felix Koskei oigite President William Ruto ni etikira marua mao ma gutiga wira indi mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua oigite atatu acio marahahithio ni thirikari kuona president akoretwo akihura biacara ya maguta oigite mahitia manene ma maabitha acio ni kugiria president agunike na thuguri ya maguta kuhitukira mubango wa G2G. Because William Ruto is in petroleum business through the G2G arrangement, through Gulf Energy and Starbucks. So those people are in custody, not that they have committed any crime. They brought cheaper fuel for the country so that Kenyans will not suffer. They are patriots, they are heroes of this country. They are now in custody. The PS has been released because he's having some health challenges, but the rest are in custody. They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. And what has happened is that William Ruto increased 8% of VAT for petroleum products. Then he added another 7 shillings for fuel levy. He used the fuel levy 7 shillings to borrow from banks 175 billion. This 175 billion is what him and Kindiki have been going around bribing people in Kenya. Ikundi cia twarithia boda boda wodi-ini cia ng'enda kia Mwangi Kigajona Ndarugu kuria Gatundi ya muhuro ni ihuritwo njeki ni thirikari ya Kiambu ni mubango uria urongoreirie kunengera o gikundi mwigana wa ciringi milioni 2 hari wodi ciothe 60 kuria kaunti-ini ya Kiambu na gavana Kimani wa Matangi oigite muoroto wa tabarĩra ĩno ni kuhotithia atwarithia boda boda gwĩkũria kĩwonjoria ta ũrĩa mwandĩki witũ Amos Werwa Mwangi aratumenyithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambĩkĩte mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi nĩguo cihote gũkinyanĩria matanya macio ma kĩwonjoria na ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ikundi citiganĩte thĩinĩ wa wadi ciothe 4 cia Gatundu ya mũhuro, gavana Kimani wa Matangi augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrongoreirie kũhe hinya atwarithia gwĩkũria tabarĩra-inĩ iria ikundi ciacio cirĩ nacio. Ndamunengera indo ici mũranengerwo mũciramate mũcinyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire cirutithio wĩra na ũma na ihutie andũ othe arĩa me ikundi-inĩ ici. Ongorwo nĩ nyũmba na rũni iria mwĩ nacio ũthiaga ũgathũkũma ũgakua andũ ũkarĩhaga rũni rwaku oro mũico wa mweri ũgekoraga ndũrĩ kĩndũ wathũkũmire. Mwathiĩ watuĩka no ihinda rĩaku rĩa kũnengerwo mbeca ici ũkirie rũni rĩu ici ingĩ wĩkĩrage akaunti-inĩ nĩgetha ũhote kũgũra boda boda. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ atwarithia a nduthi makiuga nĩ mecirĩtio na njĩra ya mwanya muoyo nĩguo mũbango wa mbere wa kũmaguna kuma thirikari-inĩ amu rĩrĩa rĩngĩ matũmagĩrwo no ateti gũkinyanĩria matanya mao na gũcoka kũrĩkio ta cuma hiũ. Njĩtagwo Dominic Wayo Rwa Ng'ang'a, nĩ ribondĩtie
December, hiyo kikundi yangu tumeanza kupeana school fees ya 50,000 na urudisha na 5,000 only. Ni pesa gavana hajakuja kupanda za kuanguka kwa barabara ama huko Spotee, anapanda kwa mchanga, hiyo mzuri. Terine Muthikira wa matagia thitira mbere na kuwa tabarĩra citiganĩte kuma kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ cirongoreirie kuuna mũikari wa Kiambu. Wĩra mũrute mũngĩika igũrũ haha thoko ĩno ya kĩganjo nĩ ithuĩ tũrathondekire na tũramĩrĩkia. Tũracoka tũke hau stage, nĩ tũraka stage andũ a Gatũndũ ng'enda ĩyo thibitarĩ ya Gatũndũ ĩyo nĩyo njerũkĩte. Ndĩrambĩte gwaka mocarĩ njerũ nĩ ndĩku, maũndũ marĩa matigarĩte nĩ ma mwena wa nanja nĩgetha nayo ĩkorwo ĩ njega ĩkorwo ĩkĩhudumia andũ thĩinĩ wa Gatũndũ ĩyo. Gatũndũ for the first time thaa ici Gatũndũ thibitarĩ na nĩ ngũka kũu thaa ici twĩna itanda operational cia ICU itanda 18. Atĩ rĩu kũu mũndũ agĩthiĩ ICU ndũgũtwarwo Kenyatta rĩngĩ. Iceceni yaku na Inooro FM kuma kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie aciari kũramata ciana ciao wega mahinda-inĩ maya ihingĩte mathukuru. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini moigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari kũrora mĩgendere ya mwana wake rĩrĩ cirĩ mĩciĩ. Matarĩirie bata wa gũthomithia ciana njĩra cia ũngai na oho nĩ njĩgũ cia mũrani na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu itarĩ na ũguni. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie na atongoria acio. Atongoria aya a ndini marauga atĩ angĩkorwo aciari ao matikorora ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire ciahota kwĩingĩria ikundi-inĩ njũru na manjĩrĩrie kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa marauga no mathũkirie mathomo mao. Ni jukumu la wazazi kuwaangalia watoto wao wanaenda wapi, wanafanya nini. Kwa wakati huu ambao machafu yamekuwa mengi, watoto wanatumia madawa ya kulevya. Ikiwa hatuwezi kuwadhibiti watoto wetu, yale lugha inayotumika kwa kuwa watoto ni kiongozi wa kesho, tutakuwa na magaidi wa kesho. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini na Mudrik Harama nĩ mendekithĩtie ciana icio itwarwo nyũmba-inĩ cia ihoero nĩguo ihote gũbundithio maũndũ megiĩ ndini oro ũndũ ũmwe na mĩtugo mĩega, maũndũ marĩa marauga no mamateithĩrĩrie kũrũnga mĩtũrĩre yao. Kitu muhimu kama ni Waislamu ni kuwapeleka madrasa ili wapate maadili mema. Kama ni Wakristo kuna ile wanaita Sunday school, lakini ala kulli hal ni jukumu la wazazi, hasa mafundisho ya dini, imani kama ni Qur'ani ama ni zile Biblia ambazo kwamba kuna kanisa nyingi zina hizo program. Muhula ni mrefu, likizo ni mrefu, kwa hivyo sisi wazazi wote kumjenga mtoto wako kishule si kama kumjenga mtoto wako kiimani, zinaenda mbili. Imani imekuja kabla ya masomo ya shule. Kwa hivyo sisi tusisitiza wazazi, watoto waeke Mungu mbele na Mungu ndo mwongozo wa maisha yetu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ithe wa Njoroge? Yes, wa Boy G. Gwakĩrwo atĩa? Ndĩna ũru ndĩ thayũ. Njoroge nĩ warakũra? Njoroge akũrĩte atarĩ na itherũ. Ehe. Arakũra na thibindi ya rũheni. Nĩguo? Ĩĩ. Ũngĩkĩigua ũguo na mamu wao nĩ mwega. Ona mamu wao ndarĩ na problem. Nake no tũcahi hapa kule. Nĩguo? Na gacũrũ nĩ tondũ wa mamilk. Tũguta tũratuĩka nĩ atĩa tũrekĩte? Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ kũrarehetwo maguta matarĩ mega. Marekĩte hasa matakinyanĩire ikĩro na kũratuĩka he maranyitirwo kũrĩa kĩwanja kĩa kĩwanja kĩa ndege gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa Mombatha nĩ maratwaragwo ndiĩka nĩ Angola. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo PS na MD wa Kenya Pipeline na GM wa kũrĩa kwa EPRA maratuĩka mararĩ matũteithie kuma hĩndĩ ĩrĩkũ nginya well ndinanyita mararĩ mateithie kuma rĩ tondũ kũratuĩka marĩa mekuo rĩ megũthira next week no he mangĩ me njĩra nĩ maroka. Na nĩ njĩrĩga ona tũgĩka iceni ũrĩa thũgũrĩ gũthoma atĩ ona tũtirahota kũiga thikũ iria 30 ĩga cushion atĩ kũngĩtuĩka
kuoneka ni kwagia kiundu tumathi ukona karisavu yathi ku 30 kiona ni tatwendi twendi bai ndino kurari na hingi na yuna kuria irani tuatuikaga no tukorwo tutakibaite wega nikio giatuma njũri ũguo tutigagikorwo riu ningi ni gukuoneka gukiria mathina ma guku ndwe haria hetagwo Strait of Hormuz no hamenya nĩ hatuĩkĩte nĩ hahingwo nĩ andũ megwĩtwo Iran na gũgĩtuĩka he mũjeshi waigĩtwo hau gũgĩtuĩka nĩ oragwo nĩ Amerika nĩgetha etĩkĩrie maguta makĩhĩtũke no rĩu rĩ Gachagua nake nĩ atũhe ũhoro Mheshimiwa Gachagua nake no agwetwo kaũndũ auga aiga andũ nĩ matuĩkire horia biacara andũ me wĩra aiga andũ acio rĩ matirĩ mahĩtia mekĩte Ndĩndĩ nĩ ekwarĩtie Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ ekwarĩtie mathaa-inĩ ma mũthenya tũkorwo twĩ nake mohoro-inĩ maitũ ma thaa 10 na ekũhũthĩrĩte ciugo akaiga atĩrĩrĩ ekũhũthĩrĩte ciugo njega mũno ndĩrenda gũkorwo ndĩ verbative nĩgetha ndikae gũgĩkora hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte ndikerwo atĩrĩrĩ nĩndĩragĩcogera maũndũ matakĩrĩ kuo ekwarĩtie ciugo ndĩrenda kuona harĩa ekwandĩkĩte na rũthiomi rwa Gĩthweri tondũ ekwarĩtie na Gĩthũngũ na Gĩthweri na ciugo ekũhũthĩrĩte cia Gĩthweri cikonainie na ndeto ya athuri acio atatũ magĩtiga wĩra na Mheshimiwa Gachagua nĩ agĩtwĩra no kakara andũ me wĩra kadakĩhĩtũka tondũ kiuga kĩndũ thaa mũgwanja cannot be 5 hours ago, should be 3 hours ago. Mheshimiwa nĩ ekwarĩtie ekugĩte atĩrĩrĩ ndona harĩa ekugĩte andũ acio atatũ rĩ ni watu wadogo ambao wamekula chakula ya mzee wa boma. Watu wadogo wamekula chakula ya mzee wa boma. Na sasa niulize hawa watu wadogo niĩ ngĩthikĩrĩria ndĩraiguĩte ona thĩna ũrĩa ũngĩtũnyita rĩ andũ aya metagwo importers rĩ tũbeca twa subsidy rĩ nĩ ta mataranengerwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo nĩ maraigaga haca gũtirĩ na gĩthĩna kĩrĩa tũngĩgereria kĩa maguta mekuo no harĩa haithuĩ kũnengerwo kĩrĩa gĩ gitũ rĩ thĩna ũkwamĩte handũ harĩkũ hawa wadogo pia huko waliingiza mkono ama kunaenda hao wadogo ama wanaongea chakula ya mzee wanaongea sana ama wanaongea sana na hawa importers nĩgucia nĩ mararanĩria mũno magakĩria mĩario ya mzee wa boma na sasa huyu mzee wa boma kama ni yeye anafaa kuwa akituletea mafuta na hiyo imekuja mbaya iko imelipiwa hata kulingana na vile kunasemekana kama haikuwa hiyo hivyo kuna mafuta baya kuna mafuta baya mimi najua mafuta inaweza kuja fika Mombasa sasa kutoka hapo hawa distributors hao ndio wanaweza isaganya na mafuta ingine lakini kama iko huko Mombasa kama iko kule bado kichwani ile ya kichwani bado huzwa kimatumule haijatumuliwa aiwa likawa mzee wa boma na nigetha kakareno ehie biũ rĩ no nginya twĩrwo rĩu rĩ tondũ nĩmagĩthũka rĩ nũ ũratũrĩha hathara ĩyo nũ ũrarĩha hathara ĩyo na nĩtũkwenda ũhoro ũcio na maandĩko tũtikerwo tu marũa ma resignation nĩ mamũkĩrwo mũndũ athiaga ũguo aroreirwo akaimagario na maitho kagũthiaga atĩa ona kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aya atatũ rĩ me umbrella-inĩ wa ya ministry ĩtagwo ya energy Daraja ministry koragwo na PS ĩrĩ PS wa maũndũ ma thitima nĩ mũrata witũ ndigũkĩrangĩmũgweta na rĩu hena PS ũcio wa maũndũ megiĩ petroleum na rĩu ũcio rĩu Joe Sang wa kũrĩa gwa Kenya Pipeline na
kuaga na wasiri kwa hiyo wisara. Yes. Sasa kwani wasiri hakujua? Wasiri hajui. Kuna besikana wasiri akolivu. Mundu uria ndona senator wa kuria Bungoma Kakamega, sorry, Boni Halwale, the bullfighter, oria atiriri, sasa nyinyi mnachukua watoto na labda walikuwa wametumwa na msasi, kwani wasiri hapo kwa wapi? Leure ino leo no tuge ni scandal. Sitikihire muno ing'ang'a skado sinezigihire ici skado nizingihire tugwikate nacio na skado igire turi hathara ng'ang'a skado tugutinde tukinegenio nicio guku na gutiri undu tureka thina muno oi kuria gwa Shari akuratuikite no ihuruke thutha wa mieri 6 niguo ndaiguire ukireho ari muno ikiona masiri akiandika muno ni uhoro wa Shadi wiguage ndimu kuona nijoe wina kindu gitagwo first hand iretagwo raw intelligence tondu he handu twathikithirio guo niyo itagwo sha wizio na runo turi ha tuthire twa guku guo aikaro gikagia tumangotore wekate rio tondu uri hagira tugiuka tukihana ta tukwagira na muthenya muthenya ngagwenda gukwira ndukaige ati ni rutaga ka ndirutaga acha o mundu ni aheane uira wake tondu kuri mundu uthiaga agateithika na kuri uthiaga akarigwo ni ndu ni nyamu muthemba wiri kwe mukorwo mukiaria uhoro wa kaundu mwecimu amethoigire ikukagweta tondu ni wikendi ni hindi ya mibira no ni uguo iyo metha kwina kindu kingi kunyaririthia thino ri iyo rathi gweteretwo sha no unyarirwo rigwo ni atia we uwi tondu ugitanya mugutwarana nao uri nao magathoitha marorete mwena uri uki na hihi mwana kinyuki ikinya rimwe nao riri ringi magagutenjira ni ndamenya ari rute wira atia tondu ni kaba mangiyumiragia magatwira atiriri mutaratara uyu uri twari twambiririe no nigetha ugakinyanira ri ni ukuoya miaka ingi 5 kana 10 ungikagoma na uria kioneki giki twakione nigetha andu magatiga gutinda makigite mwihoko hau makamenya no yagire kana iki atia kana ereme no tukaga tukaheo karugano kegai muno nginya riria urithie ngiraũ until you become the victim. Riu koguo ngeigua kirwo no iharagane na mieri 6 ngai tatuige muwe tugikorwo ro guku na hari kuwa turerwo mieri 6 niguo gakorwo riu yagomana handu ha kugwa tutikuhoe gwe tondu tugikienda igacire na igiruta wira wega no igikirwo ati ni ikugwa thutha wa mieri 6 ri aria mehokeirwo wira wayo ri ni moke matwire atiriri nitwikirite bingo ici na ici ndikigwa ndakwira kindu gitwo health sector ri ndimwe ya maundu maria wigua makiario na muhuthia ukaigua tha cia piu tondu ngithii icio thibitari riu uguo turaria nawe murwaru arigaga kana ugutwaritwo kuu ni mwago ona hindi ndiraiguite thibitari wiho utarari na irio na tuko tu huku tunasulula tu kou gwiciria maundu ni makorwo me mahĩngĩca ugathie he ndagĩtarĩ nĩtuwe wĩhokete niwe agakwĩra maundu makwa ni 1 2 3 4 na matariũ nĩmuo mũragweta haha mũtikagwete ni mũtikaguhanie nayo tondu uria tutwaranĩte nao matirarĩkia rero ti andũ ega ucio ndagĩtarĩ ugakora institution yenyewe mugathi mugaikara thĩ mũkerana institution igakwĩra rĩu haha rĩ haha nĩ hawara na rĩu ũrerwo ũguo tondu nĩ wa matinda tirika hanini wa mũria ĩhĩ kamwaki ng'onya atĩ haha ũkĩrora rĩu haha rĩ haha nĩ hawara rĩu haha nĩ tũthimaga nĩkĩ kĩroka igũrũ wa kĩngĩ rĩu ũngĩrigwo nĩ kũmenya ũguo ũkũinũka ũkiugaga tondu we rĩ maundu maku hi marorwo rĩ nĩ kũrora na mwena ũrĩa mwĩku atĩa wĩthĩ warigwo nĩ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ atĩa na rĩu nĩ ũkũigua tha tondu rĩngĩ andũ ndakũria kũu mũndũ athiaga nĩ mwago kũu nĩ kũndũ ũngĩgĩthiĩ atĩ ũrani institution ĩranagwo atĩa ũteithĩke nake
nĩ mwahota gũcemania na ndiũ nĩ rũgano rũrĩkũ ndĩraiguĩte ndĩraririkana rũgano rwĩho rwa matukũ mathiaga njũĩ andũ mathiaga gũkũ ngurumo makagũra kagoti ka white na mũndũ akenyua baji na agethwo ndagĩtarĩ rĩu we ũgũthiĩ hau wĩrwo nyona kando nĩgũgũthondeka kũbangĩra maũndũ maku ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũngĩkorwo agĩka ũguo ndekuoneka nĩ egũka tondũ nĩ ekũrĩa kĩrĩa ũrarĩa no ũcio na ndeto cia ndagĩtarĩ rĩ nĩ gũikarania nao ta ũrĩa tũikaranagia na marĩgĩtarĩ gũkũ ĩ no hambui wa mũturi aigie mũthenya wa rũciũ rĩ agakorwo we ndagĩtarĩ wa thibitarĩ mũna agũre kabuti nĩ kiriniki ici cia mũingĩ agũre kabuti na agũre baji na ete ndagĩtarĩ ona no acenjie rĩtwa to nginya etwo Wambui mũndũ amwĩra nĩ atĩa Wambui akamwĩra hiya mimi nashinakanikia mbua tunafanana Wambui atuĩke ndagĩtarĩ hau hau na Wambui wa mũturi mũndũ mũthaka ndangĩka ũguo just saying nĩ ikaranĩtie na marĩgĩtarĩ ndangĩaga gũkũgwetera terminology ĩmwe kana igĩrĩ kana maũndũ matatũ na akorwo e right nĩguo ũndũ kũu nĩ gũikaraga nginya mĩko mĩitũ ĩ kũu ĩkehithania kũhĩngĩca atumia aitũ na athuri aitũ akũrũ arĩa hihi mathiĩ matarĩ na ũmenyo na mũndũ wa kũmateithĩrĩria no tige kuona andũ akũrũ tondũ kũrĩ andũ a marika maitũ ng'ang'a mwe mũndũ ekĩra kabuti ka white nĩ ndagĩtarĩ by the way ĩyo na ũkoraga atĩrĩrĩ ũthiĩte thibitarĩ rĩ nginya andũ a kũhurahura kũu rĩ metagwo oro ndagĩtarĩ tondũ ena kabuti kahana ũguo he andũ twarĩ mathiko na ngĩkĩigua kũrĩa mũndũ ũrĩa wakĩhurũkĩte arwarĩte na nĩ hagĩũkĩte nurse no nginya ona akĩheo kanya itũra na nĩ nurse na tũtirakĩhũthia manurse tũtiramahũthia tondũ nĩ marĩ wĩra wao marutaga mwega mũno no marĩ itemi rĩao etirwo ndagĩtarĩ na agĩkanyĩrĩrwo ha ndagĩtarĩ na akĩirwo tarĩrie maũndũ manene mũno na nĩ nurse kwĩra ũcio nĩ nurse na we nĩ augire wega biũ nĩ nurse wĩra wake nĩ wa harĩa haturaya nja no rĩu nĩ mwamwĩta kĩ ndagĩtarĩ andũ mathikĩrĩria na maheo ũhoro na ndakwĩra mũndũ ũcio ndarigĩtwo no angakĩrigĩtwo nĩ basics ndangĩkĩrigwo of course matinda na ndagĩtarĩ ndangĩrigwo no harĩa mũndũ egũciragia kuona ndagĩtarĩ tũrĩo njĩra nĩ tũgeretie angĩkorwo gwĩ kũndũ rĩu kũbataire gũikarĩrwo thĩ gũthondekwo werũ ona ndũgatue nĩ harĩ ũndũ ũrakĩruta wĩra gũthondekwo werũ kwarĩrwo werũ kwĩrwo nĩ ũna nona nona na magĩ na mĩbango nginya kweheria ũkora na maũndũ marĩa mangĩ mothe mathiaga na mbere nĩ sekta-inĩ ya afya na rĩu nĩ ngũrigwo nĩ ĩrĩkũ ĩtigĩte rũgano tondũ rĩu twambia na cia energy ĩyo nĩ ya agĩthomo tũtiagĩtigire kũrĩ no ta kũnoga tu agĩthomo rĩ ũmũthĩ gwake atĩa sawa kwa tũikaraga na gĩthomo gwake atĩa ndiraigua rigiji bado akiuga na cukuru na nĩ ta irahingirwo rogatene keho gũtirĩ indo mbeca twa ũguo tũkinyĩte by the way mathiĩte midterm mathiĩte midterm mwaka last week batuana harĩa Valentine-inĩ nĩgĩthira thutha wa thikũ cigana na ningĩ nĩ mahinga nĩ ũkwendwo bithi na ũmenyaga makahingũra tarĩki 27 ya mweri ũyũ tũrĩ ĩni mweri ũgũcia marahingũrĩra gũkũ itagatĩ-inĩ anga 28 nĩtucude tukamahia ũcio makorwo merekeire kũrĩa ĩyo coke mondo igĩrĩre indo ũrĩa marĩthiĩ merwo ciagĩthirĩra nuthu-rĩ o makĩhinge ta international wetandatũ macoka wakenda no tũkĩaria na makahinga rĩngĩ October macoke marĩkie December tondũ mahingagĩra na hau tũkĩaria marĩ tũcoke harĩa harĩ na cano atarĩria wega na twanagerio na gũtarĩria harĩa mahĩngĩca makiuga tũkĩragwo rĩmwe mũtambo nĩ ũgũire gũtarĩ na mbeca mũtambo ũcio wagũrĩtwo mbere o mũtambo mũtambo no ha mirioni we B 104 B narĩ ya B104 na tũkĩmenya gũkoragwo ndo mcerĩtwo ikaragwo ũguo na goro tũkĩmenya gũkoragwo ho na ũkĩgwatwo gĩtũkĩ tikĩrĩ na ciĩgwatio tondũ nĩ tũrerethwo kĩmũno irengerwo hau ganjĩra kũrĩa tũraitio hamuci tũrĩ thĩna ũtagũtari thogwake rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ maguta-rĩ maguta tũtinerwo atĩrĩrĩ nĩkĩ matararĩ
matakinyanĩire ikĩro. Ũguo mathũkĩte no mathambio nginya matigĩtwaragwo riba-inĩ. No mariba-inĩ ũguo. Haya, kwĩna ithima kũrĩa Iran na kũrĩa kũngĩ iratuthuka maguta matarĩ mega. Na nĩ rĩa mbere kana nĩkĩo na mĩtoka itũ rĩmwe ũrekĩra maguta ũkaigua wanjia gwĩthuka. Rĩu twĩha ataaramu mũtuĩke mũtwĩre atĩrĩrĩ maguta mathũkagio atĩa? Tondũ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ no mathũkirio me betũrũ-inĩ kana distributor kũrĩa ekĩra depot-inĩ ciao na kũu magĩkĩre maguta mangĩ. No rĩu me kũrĩa mokĩte na meri kana meri nĩ rakĩringi maĩ makaingĩra na tũkĩiguaga water and air do not mix George Musafiri. So what is nikiramuke nĩ wa mixing rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ twĩrwo ma no rĩu andũ atwaria mabũrũri ũrakwaria marĩ ũngĩaria rĩ resignation yaku ndegũkorwo arĩ o hau tũmwamũkĩre You are overthink. You are overthink. Dank. You are very dank. Wamekula chakula ya mzee wa boma. Watoto Murimi Eurochem na Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 ohomena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly wheat rust leaf spot na rice blast ohomena dawa jeru itagwo Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo makiria mena tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete neshinagaria riothe ohomena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua
kwaleria panjoria ke wa maito wa joria ke morio Mobeyo e moreti dio e mokami Mwananyo e mugambo wa ithe na nyina Ciana ciogekererwo monererio kwara gutire muciari toe mwana wake Yara wigasiana sito irathimo Mugwe mina wa muroto marathime Jakubu arathimirwo agithie nakio irathimo cito itiarĩ cia thakame Andũ aitũ nguona menemene cekeri menya igoma timohikanayu Obanĩirwo na raika mwaga kwĩrira mũkũrĩa nyeki na Ngai ndakwĩricũkwo Moregire kujigwa onge mweraga Kemiri nyaroka niwe oyulekuo Morega kumenya uria Ngai arenda Mukuigwa na monene imurigithie Ngai arauga ciana citũ irathimo Mugwe mina wa muroto marathime Jakubu arathimirwo agithie nakio irathimo citũ itiarĩ cia thakame Ndagĩtarĩ wacira mũkundi waku tuskĩre nyaga amũkĩra ciakwa ĩona mũndũ ũgwĩtwo Jemo akĩhomio thaya na ndiriganĩirwo nĩ njetirio rũndũ bũrũri ũyũ kuona na mwerwo na imurigithia korwaga gutuika guo no tigaria ndagika cigana 26 okamode na wete kabiti waku muperere kania ruru
Nyonaga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyurio ngatiga gũkandwo na kanjio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ ta ũyũ ũngĩ kanjĩra ndecaba na nĩ ngima ya mũrara ya kũrĩanĩria nĩ makĩrũrwo manyũmbũndia no kanjĩra ĩyo nĩ koko nyokerere thakame ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka gũtihandĩte maigara nĩ wageteire tipepa mwendowe nĩ kũnyarara akamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ nacimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo gĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩ airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha ona ngĩkũrũmĩrĩra mandũ atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩwe nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ningĩ tuonũ menye ndikwendete ona korwo nĩ ihera iũndũ ndegete gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa kenge ndia nginya ũgetĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu we mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndio no ningĩ ndikaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura kiura kwanjũrire makinya makwawe kabaithire ndira na ndige ndĩndagũikia moko
akiumira kiharo-ini agetwo Albert Gacero rwimbo rugetwo muka mwero mohoro-ini maitu ithari kihanda ng'ang'a wa Njoroge atigario ndagika 15 tu na niauka gutamburukia maya na mangi maingi mabitha anene ministry-ini ya hinya wa kuhuthika gutiga wira Gachagua kuorota President William Ruto akiuga ni umwe wa onjoria anene sekta-ini ya maguta na aciari guthingatwo maramata ciana ciao wega riri ihingite mathukuru ni undu wa macio na mangi maingi ng'ang'a wa Njoroge ni ukurwa gutamburukiria ikihanda thaa 10 atigaria ndagika 15 tu macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa I am
damu aya matare ae moigaga nyita tuthinje ati wonaga ciene ukaruta ndũngũme ũkĩhĩta ndũkana mũthako tiga igũrũ mũtemi ũyũ wa gatũ kuga ti wathe mitho mwatũ awanĩko kuga wonagwo nĩ andũ aingĩ barĩa mwenda njerũ barĩa mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte na muro karage kerero to e gato ne go kayarenda kama mondo akero mie kale agate kankoro bugane wa kwena ene te aga wa mwene kokono ere kuinama chukwa iteke tendora ni motego wa koma e mwedi moyo ne awe oge bare ya mwenda jero bare ya mugwahari utema ge mutema e ne ye mokigo gerete
igokira mukuorio inigekene kemoi kemoi nandare ababa na maitu gekene kemoi kemoi oireta mae maigotoine manda mwasunta eideria pagua mono tiena blockarash ore ware Karen Dario Mirie iwa kwani toragia mugambo mutumia ni ajoire igore ore mindire gwakwa kwega ate tondu ndi wa mĩero igoro na mana mandito iria thayo igokira mukuorio inigekene kemoi kemoi nandare ababa na maitu gekene kemoi kemoi oireta mae mairotu kemoi wakinya Gĩkomba ngeithĩria mũthuriti wa ageni akoragwo na handire harĩa Gĩkomba ababa no kemoi amaitũ no kemoi mũrĩmi ndire gwakwa kwega wacoco no kemoi gwakwa no kemoi oireta mae mairotoine kemoi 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 Ocio nake nĩ coi wa ithabethi. Geithiano kwa ini. Ndarĩ rasta no amũciki ekuo mũno na ngeithĩrio coi wa ithabethi njamba ya ng'arua leo kang'arua maũndũ nĩ mega to kĩmoi Bora ule. Si no ajokia kwa hiyo. Niguo. Mũrĩmi. Mũthurici warothi na mbere na kũruka. Niguo. Yarohurũka wega biũ. Niguo. Tondũ reke ngwĩre. Nona kĩbũi. Na rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo ndutaroko. Na kamungu. Kamungu. No ndũkamenya ũkaigua na mũkubĩri. How are you? Mimi niko chonjo kabisa. Na ndikire na kauru. Ona ni ndakena nĩ gũkuona. Na ngacokia ngatho. Na ndona nĩ ũrathigina iniũrũ. Nĩ kũmaanisha ndogete wega. Nĩ wongire mũno. So he went down amuayu. Nĩ first born rĩ. Amenya ona mũtumi mũirĩtu ndakoragwo amenyete kũmuongithĩria mwana kũũrĩra. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Nĩ matigaga. Cokia mĩtambo-inĩ wĩtagwo Wambui wa Gĩthongo ũgĩe na gĩkendi cokeria mĩtambo-inĩ kũmũgũre mũgũre rĩ gĩapasaka karathire rũta gacoka gũciria nĩtacũmbĩ igĩrĩ ona ndiakonete kĩngiraũndi gakũrĩa kanyina ikarĩ kairũ tũthandĩkia andũ macaragia waibu matiri na ngegera ningĩ mũno rĩ no nĩ ũgũcokia ũranegenia nĩkĩ na nĩwe wamwonirie wĩma wĩra meraithi matarĩ thitoko no maguta na gũtanũra njuĩrĩ na nguo miniskati wo ikinyĩte o maru kayo kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi
Yes, rune rwa Baba Shiko rwimbo rwitagwo kimuhe kavuri na rwimbo ruru rukwamba rurugame oro uguo tondu thaa 10 ni handa thaa 10 riu ihandite wega ithaa riega ria gukorwo tugikirania uguo twambe tutamburukirio maria mari kuo ni Ng'ang'a wa Njoroge wona twarikia ri tuke twanduke ni njitagwo General Shohi wa the Fethi karibu sana no twambe twamukira mohoro ni thaa 10 ihandite wega Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM hwaini maabitha nene ministry ya hinya wa kuhuthika gutiga wira Gachagua kworota President William Ruto akiuga ni umwe wa onjoria nene sekta-ini ya maguta bururi-ini na aciari guthingatwo maramata ciana ciao wega riri hingite mathukuru. That they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. And what has happened is that William Ruto increased 8% of VAT for petroleum products. Ni jukumu la wazazi kuwaangalia watoto wao wanaenda wapi, wanafanya nini kwa wakati huu ambao machafu yamekuwa mengi. Ndamunengera indo ici murandengero muciramate mucinyite na njira iria yagirire cirutithio wira na uma na ihuti andu othe aria meikundire ici tondu riu ni ciambite kurugamio hindi ria ikuhingurwo moe kura kwa uingi nigetha tucohote gucoka gwithurira mutongoria ungi mutongoria takiaraho. Ona ithuĩ gwakwa kũrĩa Wangũ nĩ njakĩte thibitarĩ igĩrĩ ya Gĩtũi na ya Koimbe na no tũrathiĩ na mbere gweterera gavana cihingũre nĩgetha tũhote kũrigitĩra andũ harĩa hakuhĩ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maguta Liban Mohamed, abitha mũnene wa rũhonge rwa maguta Joe Sang na abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ EPRA Daniel Kipto nĩ matigire wĩra. Maabitha acio atatũ matigire wĩra ndukũ ĩmwe thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha gũtuĩria DCI magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũrehe maguta matakinyanĩire ikĩro bũrũri-inĩ. Na ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro mũnene wa rutĩro wa mũingĩ Felix Koskei oigĩte President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma atatũ acio gũtiga wĩra. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua oigĩte atatũ acio marahahithio nĩ thirikari kuona President akoretwo akĩhũra biacara ya maguta. Oigĩte mahĩtia manene ma maabitha acio nĩ kũgiria President agunũke na thũgũrĩ ya maguta kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa G2G. Because William Ruto is in petroleum business through the G2G arrangement, through Gulf Energy and Starbucks. So those people are in custody, not that they have committed any crime. They brought cheaper fuel for the country so that Kenyans do not suffer. They are patriots, they are heroes of this country. They are now in custody. The PS has been released because he's having some health challenges, but the rest are in custody. They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. And what has happened is that William Ruto increased 8% of VAT for petroleum products. Then he added another 7 shillings for fuel levy. He used the fuel levy 7 shillings to borrow from banks 175 billion. This 175 billion is what him and Kindiki have been going around bribing people in Kenya. Gachagua ekwaragia rĩkũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩmi a makadamia marenda thirikari ĩthengie watho wa kũhotomia kwendia magetha mao thoko-inĩ cia nja wa bũrũri na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Maroiga watho ũrĩa ũrĩ kuo wa kwenda mendia makadamia mao kũhĩtũkĩra broker cia gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kũmahatĩka. Arĩmi acio kuma kũrĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marenda Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe gũthĩngĩcĩra makaya mao nĩguo kũhanda ũrĩmi wao na njĩra ĩgwete. Oigĩte nĩ kĩeha kuona maragũrĩrwo magetha mao na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 20 na 60 harĩ kiro.
undu uria uthiite na mbere kumatwara hathara nene. Johnson Mureithi ari na uhoro uyu makiria. Taru turagurirwo na kibao ni kigura ki twire riu ungithi guku migundani arimi mathinite ona matena gya kuria na gya tondu thoko gutire makandamia ara maroka kugura maragura ta kiongo gitweku ni arimi makandamia kaunti ya Kirinyaga magicaka ni guthuka kwa thoko ya makandamia bururi-ini guku matongoretio ni mwandiki munene wa arimi makandamia bururi-ini wa Mureithi Ngicabi mwena wa Gicugu makiuga thirikari ni uvoti wa gukorwo igitekeria aguri ingi nigetha thina uyu ukorwo ugithira kwa imana. Niĩ mwenyewe na andu megana ona ni tuthiete gwa Kagwe tukageria kupulindi nake asuspend watho ucio wa section 43 makandamia maguru wega kuma mwaka muthiru no ni muregu nikio makandamia mathiete thi magakinya nginya ciringi 30 kumwe thiini wa Kenya arimi gutitegemeo ingi mo itigeo ya makandamia. Nake muikariri gito aguri ya makandamia ni Johnson Musiri ni ugite ni makoretwo makigerania na thirikari nigetha ikorwo igitekeria marua nyingi nigetha murimu wa makandamia ndagathie na mbere na gutheneka. Makandamia maitu tutire thito makandamia matirugagirwo ciana makoragwo mari ma biashara na murimi etagira mwaka mugima no ndukimwetera mwaka mugima ucoke umwira nduri na thoko na ni werire thirikari kai thirikari ni were ya mikora mutare na mbeca mureke investors akuma bururi wa Asia moke magure makandamia guo mweri ĩmwe mweri wa gatano thirikari ya China ni iratuhereirie tarifu ya kahua ya macani na ya makandamia na ni mandikite ugo makandamia. Kiuria giakwa ni giki ni mariku na ni mama ya mahingireirio gutwara ni mariku China process yere ekaga ya makandamia endaga ikandamia riri igima o uguo no kuri ugu arimi makandamia kaunti ya Kirinyaga ni marutite mukana wa mathaa 72 mathaa 72 makethira tugokorwo barabara turutite nginya ngu atumia Ondo mutai Kagwe section 43 ino ya watho wikiritwo aba ya gukinyiriria andu ma makandamia mwene no wabote kumitwara thiini wa parliament ithengue kwambiriria mucaina acokeru maracensi moka matugurire ngandamia tugukorwo na maandamano Kirinyaga yothe. Voteri no FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tukithie na mbere ni ate atongoria a dini ya Gĩithĩramu kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni morĩtie aciari kũramata ciana ciao wega mahinda-inĩ maya ihingĩte mathukuru. Matongoretio ni Sheikh Abubakar Bini moigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari kũrora mĩgendere ya mwana wake rĩrĩ ahingĩte thukuru. Matarĩirie bata wa gũthomithia ciana njĩra cia ũngai na oho gũciamũrania na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu itarĩ na ũguni ta ũrĩa Salome Murugi aratũmenyithia. Atongoria aya a dini marauga atĩ angĩkorwo aciari ao matikorora ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire ciahota kwĩingĩria ikundi-inĩ njũru na manjĩrĩrie kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa marauga no mathũkĩrie mathomo mao. Ni jukumu la wazazi kuwaangalia watoto wao wanaenda wapi, wanafanya nini. Kwa wakati huu ambao machafu yamekuwa mengi, watoto wanatumia madawa ya kulevya. Ikiwa hatuwezi kuwadhibiti watoto wetu, yale lugha inayotumika kwa kuwa watoto ni kiongozi wa kesho, tutakuwa na magaidi wa kesho. Matongoretio ni Sheikh Abubakar Bini na Mudrik Harama ni mendekithĩtie ciana icio itwarwo nyũmba-inĩ cia ihoero nĩguo ihote gũbundithio maũndũ megiĩ dini oro ũndũ ũmwe na mĩtugo mĩega, maũndũ marĩa marauga no mamateithĩrĩrie kũrũnga mĩtũrĩre yao. Kitu muhimu kama ni Waislamu ni kuwapeleka madrasa ili wapate maadili mema. Kama ni Wakristo kuna ile wanaita Sunday school, lakini ala kulli hal ni jukumu la wazazi, hasa mafundisho ya dini, imani kama ni Qur'ani ama ni zile Biblia ambazo kwamba kuna kanisa nyingi zina hizo program. Muhula ni mrefu, likizo ni mrefu, kwa hivyo sisi wazazi wote kumjenga mtoto wako kishule si kama kumjenga mtoto wako kiimani, zinaenda mbili. Imani imekuja kabla ya masomo ya shule. Kwa hivyo sisi sisitiza wazazi, watoto waeke Mungu mbele na Mungu ndo mwongozo wa maisha yetu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũgũkĩrĩa ũteti kũrĩa ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũgwetetwo kũhotomia tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo, na mũingĩ wendekithĩtie ateti maige ngũrani ciao cia kĩũteti haraya nĩguo matungatĩra na njĩra ya ũgwetete ũrĩa Patrice Mbiri aratũmenyithia. Arĩa angĩ nao gũkũ tũtingiuma thirikari-inĩ ĩkamagweria ĩnjaku morio kamera thĩ siasa ĩno ya gũtinda tũkiuga one term wanga nonsense ndũtirĩ ũndũ ĩrĩteithia. Tũrenda kũigua mũbango barabara itũ ndĩrĩ rami nĩ kũgĩa rami, ũcio nĩguo wĩra.
Iyo niyo mĩario ĩrĩa ĩyumĩragia na kuma tunwa-inĩ twa atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra njũkanĩrĩro na ndũgamano gũkĩrĩkana nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ũremithia wa ũtungata kũrĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrabatara maĩ, mabarabara mega, ndawa thibitarĩ, nĩ tũrabatara maũndũ marĩa mũingĩ ũbataire kũrutĩrwo wĩra rĩrĩa ũrarengwo igoti. Ũguo macio nĩmo maũndũ maitũ tũratanya, ithuĩ tũtikwenda ndeto icio ingĩ tũraigua andũ aya mararia. Ona kũrĩ ũguo thĩinĩ wa njũkanĩrĩro ĩno, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda, na ũndũ ũyũ gũkorwo woete mwerekera wa kĩũteti. Rĩu ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie atĩ nũũ wa kũiyũkio na gwĩtĩkĩrĩka gatagatĩ ka atongoria aya. Nĩtuona andũ ene magĩũka gũkũ atĩ ruma andũ anyu atĩ mũkoya kĩrĩa mũkambĩrĩria kũmahũra. Nyandarua nĩ ithuĩ harĩa tũĩ kĩratũ kĩratũhihinya, kimatioi harĩa kĩrahihinya. Tutasimama kidete na tutasimama na serikali yetu. Hihi ona kũrĩ ũguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩ kĩramatura na marenda atĩa? Ũririkane ũgĩũka kũhoya kura ti gũtwĩrĩra ũgatwĩrĩra, rĩu nĩtũnogetio nĩ kwĩrĩrwo tũkenda kuona wĩra ũrĩa ũrutĩte na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wĩnaguo ũgĩka ũteti waku, ũhoro wa gĩtĩo, mĩario mĩega, ũkĩmenya kwĩna ciana nyinyi, kwĩna atumia akũrũ, koguo mĩario yaku ĩkorwo nĩ mĩario ĩna gĩtĩo na ĩngĩtũma onawe ũrathimwo nĩ Ngai na woneke wĩna wĩigĩrĩrĩki. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, gatagatĩ ka atongoria aya nũũ wĩna rĩtana rĩa gũkinyanĩria wendi na ũtungata kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyamarĩka na kũhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua? Mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga nyũmba na moko make, mũtumia ũrĩa mũkĩgu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmomorekaga atĩa? Ngĩripota Inooro FM na Rofatino ya mwanya na ngĩmwendera thigũkũ njega ya gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo. Njĩtagwo Patrice Simbili. Tũingĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa ikundi cia atwarithia bodaboda wodi-inĩ cia Ng'enda, Kĩamwangi, Kĩganjo na Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro igũrĩtwo njeki-inĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mũbango ũrĩa ũrongoreirie kũnengera o gĩkundi mũigana wa ciringi mirioni 2 harĩ wodi ciothe 60 kũrĩa Kiambu, na gavana Kimani Wamatangi oigĩte muoroto wa tabarĩra icio nĩ kũhotithia atwarithia a nduthi gwĩkũria kĩwonjoria ta ũrĩa Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi nĩguo cihote gũkinyanĩria matanya macio ma kĩwonjoria na ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ikundi citiganĩte thĩinĩ wa wadi ciothe 4 cia Gatũndũ ya mũhuro, gavana Kimani Wamatangi augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrongoreirie kũhe hinya atwarithia gwĩkũria tabarĩra-inĩ iria ikundi ciacio cirĩ nacio. Ndamũnengera indo ici mũranengerwo mũciramate mũcinyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, cirutithio wĩra na ũma na ihutie andũ othe arĩa me ikundi-inĩ ici. Ongorwo nĩ nyũmba na rũni iria mwĩ nacio ũthiaga ũgathũkũma ũgakua andũ ũkarĩhaga rũni rwaku oro mwisho wa mweri ũgekoraga ndũrĩ kĩndũ wathũkũmire. Mwathi watuĩka nĩ irita rĩaku rĩa kũnengerwo mbeca ici thiĩ ũkirie rũni, rĩu ici ingĩwĩkĩrage akaunti-inĩ nĩgetha ũhote kũgũra bodaboda. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ atwarithia a nduthi makiuga nĩ mecirĩtio na njĩra ya mwanya amwe nĩguo mũbango wa mbere wa kũmaguna kuma thirikari-inĩ amu rĩrĩa rĩngĩ matũmagĩrwo no ateti gũkinyanĩria matanya mao na gũcoka kũrekio ta cuma hiyo. Ndĩtagwo Dominic Waweru wa Ng'ang'a, nĩ board chairman kũrĩa Gatũndũ North na nĩ board coordinator Kiambu County bodaboda. Na niĩ ũrĩa njũĩ the first governor ũraririkana andũ aya mathiaga na nduthi, andũ arĩa mahũthĩtio mũno akoya andũ acio athĩ, thengiũ mũno your excellency nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Na kuona mbogo cititwaranaga nĩ kwendana, atwarithia makĩũrio matũmĩre ũingĩ wao na gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩguo mone umithio. Last year December, hiyo kikundi yangu tumeanza kupeana school fees ya 50,000 na urudisha na 5,000 only. Juu ni pesa hivyo governor hajakuja kupanda ziakuwa kuko kwa barabara ama huko zipotee, anapanda kwa mchanga hiyo mzuri. Perine Muthikĩrĩria Wamatangi athiĩte na mbere na kuuga atĩ tabarĩra citiganĩte kuma kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ cirongoreirie kũguna mũikari wa Kiambu. Wĩra mũrute mũngĩika igũrũka haha thoko ĩno ya Kĩganjo nĩ ithuĩ tũrathondekire na tũramĩrĩkia, tũracoka tũke hau stage nĩ tũraka stage andũ a Gatũndũ Ng'enda ĩyo thibitarĩ ya Gatũndũ ĩyo nĩyo njarũkĩte, ndĩrambĩte gwaka mocarĩ njerũ nĩ ndĩku
maundu maria matigarite ni mamwena wa nanja nigetha nawe korwo njega ikorwo ikihudumia andu thiini wa Gatundu yo Gatundu for the first time thaa ici Gatundu thibitari na ninguka kuu thaa ici twina itanda operational cia ICU itanda 18 atiriku mundu agithia ICU ndugutwarwo Kenyatta ringi. Ishesheni yaku na Inoro FM kuma kiganjo Gatundu ya muhuro nie njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Muthia muingi kuria kaunti-ini ya Murang'a ni utaritwo bata wa guthiaga thibitari mahinda kwa mahinda niguo guthurimwa mirimo ngurani niritana rikitwo ni arigitani kuria gicigo-ini gia Kangima makiuga ti wega mundu kugura ndawa atari na utaro wa rigitari. Victor Kinothia ari na uhoro uyu makiria. Kuringana na arigitani kaunti-ini ya Murang'a uthuthuria wonanitie andu aingi handu ha guthie thibitari maguraga ndawa chemist-ini matari athirire undu uria ucokaga kuiga mioyo yao hatika-ini. Arigitani aya matarite muingi bata wa guthiaga thibitari mahinda kwa mahinda amu kurigiriria ni kwega kuri kuhonia. Kunyita maundu macio tene ni matuteithagia muno tondu kunyita indo ta cancers ta breast and cervical cancers within the stage 1 na stage 2 ni teithagia andu muno tondu guthondekwo ni gukoragwo uhuthu muno unginyita tene na nikio twiraga atumia twakinyia miaka rorona okorwo ni o mwaka once a year get screened, check if you have those conditions. Maikitie ritana riri hindi yo rigiti utari marihi gicigo-ini kia ubunge gia Kangima kuria guku andu aingi monekanite na mirimo ya cukari kuhaica thakame ya marungo na iria yumanaga na heho. Kiria gitumite ngoro ndi interested na guteithia andu a Kangima na medical camp ni tondu ni mukiu ndi senate na ngoragwo kuria senate na health ikoragwo devolved guku county-ini ni tukoragwo na interest muno kuona gaps iria cie guku uhoro wa urigitani ni tondu ona oversight njega ni hindi ria wakinya kuri wananchi ukona mathina maria menamo no kaigua niki kirateithio niki gitateithikite uria tungi improve services kuri andu. Ikenete ni undu wa urigitani umurehete guku mashinani tondu taru ringi ni turamagirwo maundu mangi na guku icagi-ini ni undu wa mbeca na maundu ni uria bururi uikarite maundu-ini mothe. Ona ithuĩ gwakwa kuria Wangu ni njakite thibitari igiri ya Gitui na ya Koibe na no turathi na mbere gweterera gavana cihingure nigetha tuhote kurigitira andu haria hakuhi. Gacokia ngatho nyingi ni undu wa Senator Veronica kurehere andu matibabu guku mashinani. Senator wa guthukio Veronica Maina no ri utafanĩtie urigitani uyu atarĩte akenya guthie na mbere kwiyandikithia na mubango wa SHA niguo kwagaga kugia na moritũ rĩrĩa mundu aramatha motungata ma urigiti thibitari-ini. Ni turauga mathibitari mongererwo dawa, mathibitari mongererwo equipment iria cingĩhota gwika examination kinya lab work tondu mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa andu mararwara ona mangĩtarĩrio ta nutritionist ya mere uria mekubanga irio mĩrimũ ĩyo no ĩnyihanyihe. Koguo umuthi tukite nigetha turehe afya mashinani na tukauga our health is our wealth. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thaa 10 iraitukia dakika 16 riboti ya mwandiki witũ Victor Kinothia no yatuigira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanĩra na Jeff Muga wa Waithĩra gĩa na